Nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ, ndanagũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, na rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkano-rĩ, mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we, nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Wakarĩndũ wa Davy mena Simon Kamonde. Amũkĩra ngatho, ngatho. Nĩgweterera ndũire njetereire, ngeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkoiga, mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwaku karutwa ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ, ndanagũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, na rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkano-rĩ, mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we, nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, Nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwĩiguĩte mahoya na ũgacokia. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩũgirĩtie maithori twanarĩra. Amũkĩra ngatho citũ. Ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ. Amũkĩra ngatho citũ. Irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe ũtũkĩrithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Thank you, thank you so much, Grace Mwai mena Hira Maina. Rũrũtagwo amũkĩra ngatho thaa inya mũthikĩrĩria ĩkehanda wega na ndagĩka 47. Hau nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Nĩ Tuesday kana mũthenya wa wakerĩ, na nĩ wakerĩ wa tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka nĩ wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria, karibu karibu sana thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Nĩ kĩambĩrĩria tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũma, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Mathaa nĩ matatũ nĩ kuma thaa ici nginya cihande thaa 7 cia mĩaraho. Harĩa hothe ũrĩ, good morning to you, wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha? Tugaga aitionagwo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha, wacimatha ũcione, waciona irũmie moko. Ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Rĩu nĩ twakũra na njĩra njega mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ wakorwo wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida. Tugaga ti kwagĩra ona kana gũthinga, aca, atĩ nĩ thaa na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũkona gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ ngatho. Twĩ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, TikTok nĩ Inoro FM, YouTube Inoro FM, X nĩ Inoro KE. Kũu guothe thiĩ mwena ũcio tuĩke mũrata witũ. 22989, kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo SMS. Wakinya mwena ũcio, reke tũmenye we Tuesday yaku ĩhana atĩa, reke tũmenye we kũrĩa ũrĩ, kana heho nĩ thirire kana no kwehu bado. Bata nĩ atĩ favor ya Ngai nĩ gũthirania na ithuĩ hau tũthire kũmatha. Tũtikũinũka moko matheri, aca, gĩtũngũrũ no nginya kĩnunge. Na tondũ nĩ twakũra kama kawaida, twambe tũringithie gĩcibao kĩmwe kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa Grace Mwai, tũkĩra Ngai nĩ thank you, hallelujah. Amũkĩra ngatho, ngatho. Nĩgweterera ndũire njetereire, ngeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkoiga, mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ruo rwaku karutwa ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa. Ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩ na maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩa rĩkano-rĩ mũrata waku ĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Baza rĩu tũhana ũguo mayũ me sawa rĩu nĩ gũthũkũma na gũikia indo mĩhuko. Njĩtagwo Wakarĩndĩ mũthikĩrĩria Wakarĩndĩ nĩ wa ndeithi ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Karibu tena sana. Haya. Nĩkĩ? Ĩ ndwakĩnjĩkĩrĩra rwĩmbo rwega. Nĩ samwe. Ah, mũno atĩ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩte wega. Niĩ no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ ndĩrũnyitithanie na rũu atĩ ona kũngĩgathũka atĩa tondũ Ngai nĩ aregire gũgatwĩra ũrĩa gũgaikara rũciũ ĩyo ĩkoragwo ĩ hitho yake tũkamũhoya kũngĩkagĩra kana gũthũke ũgatũhe hinya wa kwarahũka na gũthiĩ na mbere. Ĩĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gwake na rũciũ no atunywo kwĩ mũndũ wĩna maũndũ mega na rũciũ no mathũke. Ũmũthĩ nĩ ũkĩraga wĩ mũgima rũciũ ũkarwara. Tũkera Ngai witũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ witũ na mũthikĩrĩria witũ rĩ kũngĩkagĩra kana gũthũke ũgatũhe hinya wa kwarahũka rĩngĩ na gũthiĩ na mbere. Ũngĩaga hinya wa karĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa gwathũka hau nĩho wonaga mũndũ nĩ eita. Ũngĩaga hinya hĩndĩ ĩrĩa wabutwo hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga mũndũ nĩ eikia rũĩ. Andũ arĩa wonaga macina ciana nyũmba magacio nao makeyũraga nĩ maũndũ ta macio atĩ nĩ gwathũka no ndarĩ na hinya wa gũkĩra na gũthiĩ na mbere. Kũngĩkagĩra kana gũthũke Ngai witũ ũgatũhe hinya wa kwarahũka na gũthiĩ na mbere. Uga amen. Amen. Hallelujah. Thank you. Twambĩrĩria wega mani. Ya nĩ wanjĩkĩrĩra rwĩmbo rũu rwahe hinya mũno. Ndaririkana wakarĩte niĩ ithuĩ ndĩrenda gũkũhe rũgano rwa ma ma mama ĩrĩa Ngai yoĩ nĩ ya ma. Niĩ ona inyuĩ ona we no wage kuona tarĩ ma. We no wone tarĩ njamba no ĩyo nĩ ya ma. Ndĩrenda gũkuonia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ nduĩke a very prayerful man. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire mahoya nĩ marutaga wĩra nĩ kwagĩire hĩndĩ ĩmwe gwitũ gũkĩritũha. Iu ĩno nĩ ma. Rĩu ĩno rĩu nĩ ma ya ngoro yakwa ĩno rĩu nĩ no human is limited rĩu nĩ mwena ũrĩa in advance kwagĩire hĩndĩ ĩmwe gũkĩritũha mũno gwitũ gũkĩaga nginya irio ĩ cia kũrĩa. Hĩndĩ ĩmwe mami agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũkĩhagĩra maĩ ma ngima na agĩtumbũrĩra agĩtwĩra ma gũtirĩ kĩndũ no ngima nĩ mũkũrĩa na gũtirĩ mũtu. Wĩtĩkio. Ĩ akĩambĩrĩria kũhoya akĩra mwathani no rĩu rĩ rĩu harĩa ahĩtagĩria rĩ angwetaga mũno mahoya-inĩ mau na ndirĩ wika mũciĩ ũcio kwĩna nginya na ti niĩ kĩhinga nda obviously no nĩ augaga atĩrĩ mwathani nĩ ũndũ wa kamonde tũma na mũtu ũke. Amenyaga we. Amenya ona kĩhinga nda no gĩkirĩrĩrie. Amenya ona last born rĩ No akirĩrĩrie. No akire no nĩ ekũhurũka. Amwĩraga Ngai atĩrĩrĩ Ngai We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũhe mwana wa kahĩ eika na ũgĩtũma arĩage. Baba, nĩ ũndũ wake ndũkareke tũconoke gũkũ. Ndũmanĩra mũndũ arehe mũtu. Na no menya tũkiuga ameni nĩguo okire mũndũ Wacha. akuĩte mĩtu ĩrĩ. This is a true story. Ma. Ma ĩrĩa ĩtũraga ma. Ĩĩ. Guoki ĩno menya tũkiuga ameni kwaringaringire mũndũ na mĩtu ĩno ndamũkĩrire tarĩ nona ũrĩa Man U ĩnengeragwo gĩkombe, Arsenal ĩrĩa ĩnengeragwo gĩkombe. Maniu ndĩnengeragwo. Nĩ Arsenal, nona ũrĩa Arsenal yoyaga gĩkombe igũrũ ũguo. Ndamũkĩrire mũtu ũcio na gĩkeno gũkĩra mami. Mĩtu ĩno okire na mĩtu ĩrĩ na maguta ma kũruga, na nĩ mũndũ itoĩ, ona ti mũndũ ũĩ gwitũ aumire ona kũ. Ĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire mahoya me hinya, nĩ hinya wa niĩ nĩ twarire ngima ya mũndũ tũtoĩ, na mami auga angwetaga mahoya-inĩ akauga, "Ngai, nĩ ũndũ wa kamonde baba, ndũkareke tũconoke. Ũyũ nĩwe ndangĩkoma atarĩte. Ũyũ baba nĩ ũĩ ndangĩkoma atarĩte. Aya angĩ nĩ megũgĩkirĩria na no makĩnyue maĩ. Ngai witũ, ũyũ ndangĩiguithĩka atĩ nĩ kwaga twagire. Ũyũ waga tũgũtũhe mũtu ũyũ nĩ ekũiya Ngai." Nĩ biũ ananyamaria mĩciĩ ene nĩ ũndũ wa irio, na gũkũ nĩ kwarĩ ĩ rĩu gũtarĩ ti gũgĩcinwo gũgĩcinwo. Baba, ndũkareke njũrwo nĩ mwana wa kahĩĩ. Na nĩ ĩ na nĩguo okire. Hinya wa mahoya. Nĩ hinya wa mahoya. Amen. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, koguo mahoya nĩ marutaga wĩra. Ndarĩ mũnini na nginya ũmũthĩ ndingĩriganĩrwo, na hau nĩho ndamenyire hinya wakwa, ũteithio wakwa ndĩũrutaga maru-inĩ maya. Maru-inĩ? Ii, maru-inĩ. Twanaturia maru ũgĩũkĩra. Nĩ njũkĩraga na ũhotani. Na niĩ ndĩ mũira wa maũndũ macio. Ĩ gwitũ nĩ Ngai watũteithagia nĩ mahoya ma mami. Tũngĩara Ũndũ ng'aragu yakĩrĩ ũguo wega. Ah, nĩkĩ ũrauga witũ wa karĩndĩ, ithuĩ a karĩndĩ mũgate ũkĩte rĩ, nona mũgate wa mboburu ũyũ warĩ na nĩ wathire ũkĩnyihanyihio tũ pieces tu twakĩnyonanagio kamwe kamwe na nuthu. Nona ithuĩ ndũkorwo wĩ sliced, ithuĩ ndũkorwo wĩ Bwana slice 21. Nginya rĩu aca nĩ wanyihirie. Wanyihirio 16, eh? Ũyũ wĩ Warĩ 16. 21. Waciria mũgate ũcio ũkĩte nĩ twakomaga we. Kwa Kwanja gũkorwo. ũrakoma atĩa we ona eko nowe no ũkome? Nĩkĩ? Hakĩrĩa niko wamenyerete ogoka na mũgate ũcio na tũrugire ngima, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mami aratwĩra atĩ tũkarĩa mũgate rũcinĩ, ĩgũkĩra tene rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Nginya baba tũkĩraga tene. Mathikũ ici ingĩ twarĩaga twanyua cai thaa 2, no mũthenya ũrĩa kwĩna mũgate tonyua thinacara kwĩna mbaburo. Nginya Atĩ ti ngima. Nginya baba. Eh, ũkĩrai mũruge cai. Aigua. Mũtiũkĩre mũruge cai. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrageria gũcaria mũgate kũu ĩ, ndũrawona. Nĩ mũhithe. Ũhithĩtwo. Ũgona mami okĩra age mami nĩ ethwaga gũtũ. Ũkona agĩthũa gũtũ rĩ, aumĩte na bedroom anyitĩte mũgate na guoko kũu kũngĩ. Maraira naguo na kũu. Tondũ ngĩagire kũhithwo. Ah! Mage kũhitha megũkĩra kũhe tũmaĩ ũnjitĩte. Niĩ ndahĩtũkaga na kira kĩndũ ndona gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Ndakwa nginya tũmacani. Macani. Mwacunga cai, niĩ ndwabataire gũte macani. Wekaga atĩa na tuo? Gĩcungi kĩu. Rĩu cai ndwagĩcungwo to mũndũ oyaga gĩcungi kĩu, ũkamacokanĩrĩria gatagatĩ wa gĩcungi, ũkainamia gĩcungi, ũkamahiha, ũkahihinya, wanyua gacai kau rĩ, rĩu ũgacoka ũkarĩa macani mau. No rĩu mũkũrũ nĩ eraga mũndũ, "Thiĩ ũhe ngũkũ macani maya." Wokaga na tũmacani gũkũ na twarĩ cama ĩ. Ĩ mũcere wĩ mũcuru, nĩ ũrĩ warĩa mũcere mũcuru na gũkũ thĩ? Kĩu gĩ cama, mũcere mũcuru biũ ũrĩa kĩnyamũ gĩkĩana gũkũ thĩ kĩu gĩcuru. Niĩ nginya kanitha-inĩ kũngĩarugirwo rĩu riko marege kũhinga he mũtumia no riko rĩ gĩthuburia hĩndĩ ndakorirwo thuburia thĩinĩ, tondũ gĩthuburia kĩu nĩ kĩnene no nĩ gĩa kanitha. Ĩ ngĩruta mũkoro. Wĩka atĩa? Ĩ ngĩruta kĩnyamũ kĩu kĩa ngima. Nĩ kwaga kũhũna. Ndimenyaga Nĩ kana gũkoroka. niĩ ndahũnĩire gũkũ. Nĩ Ngĩkwĩra gũkoroka, ti gũkoroka wa karĩndĩ. Nĩkĩ? Ndũngiuga ũguo atĩ nĩ Akĩrĩ gũkoroka. guo. Inyuĩ kwanyu mwarĩ atongu tiga. Aca, angĩkorwo nĩ mũraheo kwanyu nĩ ũrathiĩ nginya kũiya cia kanitha rĩ. Mũciĩ atarakĩhũna. Ũrakũhũna nĩkĩ? Nĩ ũracigana? Iya, niĩ gwitũ wakarĩndĩ no he my sister warĩ mũhoi. Mũhoi Ngai kana mũhoi irio? Mũhoi Ngai. Oh. Ĩ rĩu nĩ gwitũ nĩ twahoyaga na zamu, tahoithia tũrĩe. Rĩu nĩ twahoyaga rĩngĩ tũkerwo mũthoni nĩ mũthenya waku wa kũhoya. Rĩu mũthoni witũ nake ndake ahoyaga mahoya na nĩ makũrĩa. Maraihu. Akaririkana bamĩrĩ itũ, akaririkana bũrũri, akaririkana Jerusalemu na bũrũri ũrĩa tũgathiĩ gũtũraga na nĩ irio tũrahoera. Rĩu my sister ũrĩa mũkũrũ rĩ, tondũ rĩu mami makĩrĩ thoko rĩ, nĩ amenyerete kamonde nĩ arĩ nĩ atahagĩrĩria tondũ twahoyaga mũno irio cikĩhũa maĩ tondũ okorwo nĩ mũcere wakuhĩrĩria kũhĩa rĩ tũkahoya tauga ameni tũkaihũrĩrwo. Rĩu niĩ makĩhoya ndaikagia guoko thaburia atĩa ngaruta mũcere ngaikia mũhuko. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ, my sister nĩ akĩnũtire. Ũiguaga wĩ mũhiũ. Ndũngĩhĩa, he andũ metigĩrĩte kũhĩa, ndũngĩhĩa wĩ mũhũtu. Rĩu my sister akĩnũtia atĩrĩrĩ, gaka kamũndũ akĩoya mũiko. Rĩu ahoyaga my sister akĩhoera harĩa rĩ, nake rĩu my sister ũrĩa mũkũrũ e haha na mũiko na niĩ ndĩ haha tũtikĩhingĩte maitho, nake ngoma rĩ ndaranjĩra hingũrie maitho ndahie. Ũraiya ũraiya ũhingĩte maitho. Nake my sister ũyũ rĩ aramũkĩria mahoya agĩkĩra mũiko ũyũ thaburia-inĩ, amen amen. Agĩthiĩ ũguo akĩngũtha guoko akĩhingũria maitho tũgĩcemania maitho. Andũ auga ameni oririe no ũcio ndaringa, no ũcio ndaringa, ndiaheirwo irio. Ah! Ndiaheirwo irio. Aumire ũguo. Ndaumire ũguo. Nĩ punishment. No no nĩ mũkoroko. Rĩrĩa ndetereire mami moke. Angĩkorwo irio nĩ irarugwo na nĩ ũkũihũrĩrwo rĩ. Huh? Nĩguo ũiye rĩ. Ti kũiya, ti kũiya akĩrĩ citũ akĩrĩ gũtahia gũtahia irio. Nĩ kũiya. Ithu ti gũtahia. Nĩ kũiya. Nĩngwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai ndĩgiritania nakĩo ũtana wa tene ndagĩa thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ Njĩkĩrwo nĩ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete ndũgetĩkĩre Ngathigana itũra njoke ũndũke ndĩ moko matheri ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa we mũtugi ũyũ ũkandirikana. Kĩgongona gĩkĩ Njĩkĩrwo nĩ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Nĩ aingĩ manokao Mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ hatarĩ ũndũ na ũmwe ũmarũmbũirie. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo Ũgacoka ũmenye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete thĩna ũthiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra o kĩgongona-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Thank you, thank you so much. Etagwo Ruth wa mama rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona na nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno hau kĩgongona-inĩ tugaga noho hega thĩna nĩho thiragĩra mĩrimũ nĩho ĩthiragĩra hau kĩgongona-inĩ nginya mĩciĩ noho ĩrũgamagĩra ciana citũ kũrathimwo irathimagĩrwo kĩgongona-inĩ hau kĩgongona-inĩ mũthikĩrĩria no hega na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ kĩgongona-inĩ nama nama ũcoke moko matheri Nĩho ndateithia. Hallelujah. Ithigo nĩho ndateithĩkĩire nĩho ndateithĩkĩire hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ kimu kimu rĩ kimu ahurũka wa karĩndĩ rĩ atanahurũka rĩ kwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩwĩrwo nĩ tha na ũnene wa Ngai kĩgongona-inĩ nĩho ndateithĩkĩire tondũ kimu atanahurũka rĩ nĩ kũringanaga na ũrĩa ũtungatagĩra ngai hĩndĩ ĩrĩa wĩna indo Ĩĩ, kanitha gwitũ nĩ niĩ ndarĩ mũtongu tondũ maĩ mahiũ wĩna bunda rĩ wana ta mũndũ wĩna bikabu oh nĩ rĩ kĩrĩa nĩ rĩ value eh? yarĩ value Aha. rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ ndenda mũthikĩrĩria athome na ũndũ ũyũ tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa kimu tũtahĩtanĩtie hĩndĩ ĩrĩa itamũgerete ngero atanoka kuona mũtino ũcio acemanirie naye kinaĩ nĩwe watahaga maĩ ma gwaka kanitha oh nĩ Ĩĩ, mahothaga ĩĩ. Na ndĩamarĩhagia, eh? Ndiamarĩhagia ndokĩraga tene ngathiĩ na no ndakaga kanitha ĩyo ndathiaga ngataha maĩ ngarehe ma gwaka kanitha mwĩhothaga na bunda yaku ĩĩ twahothaga na kimu na nä ĩrutagĩra mũno kwanja tũgĩtaha maĩ nĩ amenyaga nga nĩ kĩgongona tũraka tondũ nĩ ahiũhaga na ndathiĩ ndataha maĩ ngoka tũgagĩaka kanitha kĩgongona ndĩrenda gũkuonia ũkombo ũthiragĩra kĩgongona-inĩ na hĩndĩ ĩyo twarĩkia gwaka kĩgongona kimu nĩguo ahurũki arĩkirie wĩra wake mũhuro wa riũa Agĩthĩnjwo. ĩĩ agĩthĩnjwo ahurũka rĩ ngai nĩ anyonirie ũndũ ũngĩ wa gwĩka oh ĩĩ tondũ nĩ wathire kĩgongona-inĩ ahurũka ĩĩ ndathire ngĩra mwathani we kĩgongona gĩkĩ nĩ ũĩ gĩkĩ twaka na kimu na ona agĩkĩgerwo ngero ĩyo aragerirwo nĩ ũronire ĩĩ niĩ no nemwo gũcaria ekinaĩ acio marathĩnjĩire kimu no we ngai ndũrigĩtwo njĩkĩra ũndũ ũmũthĩ ngĩhoya ngai ĩĩ Na ngĩona wĩra wa mũkawa ngai nĩ ahingũrĩire mĩrango ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wetagwo wa Esther onokorwo nake nĩ aregire gũkenio nĩ wĩra ũrĩa ndarutaga wekaga atĩa mũkawa-inĩ ndatũraga ngũ ngacoka ngamarugĩra ngima no rĩu ambirie kuga ambirie gũcoka kuga atĩ ngima ndaruga kiro 2 atĩ ndaruga kiro 2 aigĩrĩrwo hau ĩroneka tarĩ kiro 1 hatarĩ ũndũ na ũmwe ũyũ ũngĩ ũgathiĩ kũ ona nĩguo ndarigagwo arauga atĩ ndĩraruga kiro 2 no yathiĩ yacabwo rĩ ĩkauma kiro 1 warĩaga kiro ngima rĩu niĩ ndiarĩaga rĩu ambirie nginya gũboraga karatathi ndainũkaga nako agĩgũbora ngima we na niĩ ndamenyerete gũkua makima ma gũtwarĩra ngũkũ ndamenyerete gũkua makima ma gũtwarĩra ngũkũ ngũkũ mũndũ aca tũtiarĩ na ngũkũ no ndatanyaga nĩ tũrĩgĩa tũtiarĩ na ngũkũ no ndatanyaga nĩ tũrĩgĩa abutirie ũguo niĩ hau nĩ nyonaga nĩ kũigĩrĩrwo tondũ niĩ wĩra nĩnderutagĩra ndathiaga ngamatũrĩra ngũ ihinda rĩa ngima rĩakinya ngerwo thonge rĩu akĩambia kuga atĩ nĩ arathiĩ hathara mwena wa ngima Atĩ yacabwo thani tondũ nĩ yandĩkagwo rĩ, ciaumaga thani cia ngima kiro 1 na nĩ anengerio mũhuko wa kiro cigana? Igĩrĩ. Kiro 2 anjũragia ĩha. Yakoragwo ĩkũ? Rĩu twahĩtanirie hĩndĩ ĩrĩa nyonire nguĩte ngima ya ngũkũ. No ndĩarĩ ĩno kũringa amĩrora rĩ akĩona ti ndĩe, ti matigio. Akĩona nĩ akĩona o ũrĩa ĩkũmbagwo rĩ, akĩona ndĩna kĩ half moon. Ĩtagwo half moon. Kĩ half moon kĩa ngima. Agakaria mbagi gaka gakwa ge gakũnia. Waikĩtie ngima hau? Hau nĩho ndatereire wĩra wakwa, no Ngai ndakĩragire kũrũgama naniĩ. Na mũtiarĩ na ngũkũ? Tũtiarĩ na ngũkũ, nĩ gũtanya ndatanyaga nĩ tũrĩgĩa. So wathiĩ nayo wekaga atĩa? He jirani twariganĩtie. Ĩĩ, onake nĩ twateithanagia ũhoro ũcio wa ngũkũ. Mwarĩaga nake? Ti kũrĩa. Ngũkũ mũndũ. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twa hau nĩho ningĩ Ngai kĩgongona-inĩ nĩho mũndũ ateithĩkagĩra. Ĩĩ. Na he ũngĩ bado nĩ ngwĩra nĩ ndandĩkĩtwo mũkawa wĩtagwo Kanyanya-inĩ. Kũu nakuo ngĩkwo molesting. Nĩ arĩa marĩ kuo mbere. Makĩambia, ĩĩ, rĩu makĩambĩrĩria kũnjĩra atĩ ndikwamba kũrĩa itarĩkĩtie gũcabĩra andũ. No menye kwĩna nyama. Rĩu ndabutirwo nĩ kũhoya customer nyama. Tondũ nĩndonaga atĩrĩrĩ, ndĩ gũkũ nja mũndũ athiĩ, ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ by the way ũrĩe choma rĩ, watinangĩrio rĩ, ũyũ ũgũtinangagia nĩ oyaga kamwe akarĩa. Rĩu niĩ ndoyaga tũingĩ. Customer agĩ complain Kanyanya-inĩ. Yarĩ kũ? Kanyanya-inĩ? Mũrang'a? Aca, ti ya Mũrang'a, nĩ kũrĩ Kanyanya-inĩ harĩa kĩnamba wĩ Njabi-inĩ, na hena ĩngĩ ũthiĩte na engineer. So mendaga Rĩu niĩ ũrĩkie? ndandĩkĩtwo ya engineer. Mendaga ũrĩkie kũcaba? Ndatinangia rĩ, handũ ha njoe kamwe rĩ, nĩ ndonaga, nĩ ndĩrona aya angĩ nĩ maratinangia makoya kamwe. Nĩguo customer onire ndoya ngundi ng'ima ya nyama na ngĩkĩra na ngĩoya mbaru. Rĩu agĩthiĩ kuga atĩ nĩ, atĩ nĩ nda, atĩ ndĩhe nyama ĩyo. Na nĩ hĩndĩ ndandĩkwo. Ndarutire thikũ 2. Nĩkore, nĩngereire mathĩna maingĩ mũno. Ũbatara kũhoera nda. Igongona gĩkĩ. Ũthiĩ kanitha, tondũ mathĩna maku maingĩ mũkamũnda rĩ, maumanĩte na nda. Aca, nda nĩ, ũtonga nĩ matigari ma nda. Yakwa kĩrĩa ĩkaga ndirĩ ndamenya ũrĩa ĩgatigia. Yakwa kũremwo gũtigia nĩ kuo yaremirwo biũ. Ĩĩ, njiguaga ũtonga nĩ matigari ma nda. Yakwa nĩ kũremwo ĩremetwo ĩgũtigia. Ĩgũtigia. Nĩ. Atĩrĩrĩ, tondũ thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 4 rĩ, Ngai. ndũkĩre mũthikĩria twĩna mbeca cia mbeca maica. Catherine, I'm getting back. Ĩĩ. We are getting back. Hey, Ngai, Ngai, waragia na andũ menda gĩthũngũ kĩingĩ atĩa? Hey. Catherine rĩ, psychologist nĩaroka ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ kwĩita kana suicide. Kĩrĩa kĩrĩa Nĩngũmũraga mwana ũyũ, nĩngũmũraga mwana ũyũ na niĩ ndeyũrage, nĩngũraga mwana ũyũ na niĩ ndeyũrage. Nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ta mau. Nĩngũmũraga na niĩ na niĩ ndeyũrage, nĩngũ- Ũrage waũ, ũrage waũ, ũgũkua mbere. Nĩngũmũraga niĩ. Kĩhurũka. Ndĩrona mũnene, mũnene rĩ, mũnene na Karangũ ndĩrona ta mũnene wa bũrũri. Tigana na ũhoro ũcio. Makoretwo me haha. Matiretĩkĩrĩka. Matirĩ na kibali. No ndĩangĩrĩra ũtukũ. Andũ aya matigana na niĩ. No niĩ ona niĩ hau ndĩrarũga. Hey. Rembesha maisha, tiga tutigane na mũcene. Ti mũcene ndauga ona niĩ hau rĩ. Ndauga Ngai amateithie rĩu ĩyo nĩ too much. Rembesha maisha. Ndĩrĩ too much. Ũngĩoya thimũ yaku ũhihinye star 272 nĩ tũgũkũnengera mbeca cia Rembesha maisha ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri ikũmi. Ũhihinye star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũkĩmenyaga atĩ gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Nayo Rembesha nĩ maisha nĩ ĩhetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Ĩtagwo Rembesha Maisha. Tũkĩambĩrĩria gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ twarĩkia mohoro twakorwo tũkinyanĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. No tũkũhũrĩre thimũ na twauga we bata waku mũthikĩrĩria no gũthaka Rembesha Maisha. Ũrathaka na ciringi 100, hũra thimũ yaku star 272 star 1 hash. Nĩwageithio nĩ Recho Njenga Eiraka mwena wa Baghdad. Nĩ ndageithĩka sana. John Magia, asante sana. Honorable Safina Kenya Njui, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, mwĩtagwo Patron na mũrĩithi wa Kang'ara, nĩ ageithio mũno. Kariũki Mũcũvi wa Gathambĩ, mũndũ wĩtagwo Stano Morris, na mũrĩmi nĩ mageithio nĩ Wacira. Na rĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Embu County harĩa Majimbo rĩ, ndĩrerwo hawa Mombi Serious me mũtambo-inĩ. Ah, ona mũndũ ũretwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ anjĩre thĩinĩ wa mĩtambo, na Jerika Daddy Nan Travis aranjĩra Kamonde akiusifanye tukose kwenda heaven. Mũtinjaga gũthiĩ. Mrs Kiama kana wa Njiro wa Kiama rĩ, arauga tũhoere mami wao, akomete thibitarĩ ICU kũrĩa MP Shah. Ngai witũ amũhonie. Wageithio nĩ George Muhia e Gatundu South, akomite mboni tena sana. Nĩ ndageithĩka sana. Ona Njeri wa Gathuri kuma Ndaia nĩ akũgeithia mũno nake mĩtambo-inĩ. Samuel Maina Mataiga, asante sana, akomite mboni na mwĩtagwo Makadam Zanyaga Gĩcovi. Rachel Njenga nĩ wamuona, eh? Nĩ ndamuona. Nawe nĩ wageithio nĩ Gĩthĩnji kana Kagitũ. Ĩĩ, kũrĩa mwena wa Njabi nĩ akuaga na ngari kuma Hanyamakĩma gũthiĩ Nyahururu. Thank you, thank you so much. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri ikinyĩte kũrĩa gwa 22989 nginya kawaru, na nĩtũkorwo tũgĩcimũrĩka na njĩra ndikĩru ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. In the meantime, hareke tũkũririkania oro rĩngĩ kwĩna mbeca ciaku kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha ĩgathakaria mũtũrĩre waku. Rembesha Maisha ĩgagũcenjeria mũtũrĩre. Ndũkĩoye thimũ yaku ũgerie mũnyaka waku uma na ici 10 back to school. Reke ndĩgagũkore ũhana ũguo. Eko nĩ shopping ũkwenda gũthiĩ gwĩkĩra ciana ciaku na 10,000, nĩ ũgũrĩte mũtu ũkagũra maguta 1212 nĩ wĩkĩte, ona nginya uniform nĩ ũkũgũra kana iratũ cia cukuru, magĩcoka cukuru makorwo mesete. Thiĩ thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ, hũra star 272 star 1 hash. Nayo Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na ndũgathake na ũmenye atĩ gĩũthĩ no gĩgũkuĩre meciria, kwoguo thaka na wũigĩrĩrĩki. Hau nĩ hega. Njoke nguthũkie mũthikĩrĩria witũ kũrĩa kwa Wingo, ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna twana twaku ũrabatara tũtwarwo cukuru rĩ, nũ wĩhokagĩra? Hĩndĩ ĩrĩa wĩna twana twaku ũrabatara tũgĩrwo kuma cukuru, hihi we ndũrĩ gũkuhĩ, hihi mũndũ wa wĩra ndarĩ gũkuhĩ, nũ wĩhokagĩra wĩigĩrĩrĩki wa kũmagĩra? Hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩngĩ nĩ ũcereirwo kũinũka, nũ wĩhokagĩra mũtũrĩre waku? Nũ ũcio ũgũkuagĩra tũindo twaku tũrĩa wagũra shopping yaku hĩndĩ ĩrĩa umĩte gathabarĩ na nĩ ũrabatara gũkuo, nũ ũgũkuaga? Wingo. Kwĩna njĩra njega thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ wa bata nĩ atĩ wakuo na Wingo nĩ ũraheo cashback warĩkia thabarĩ yaku na Wingo. Ũrabatara o gwĩka ũndũ ũyũ ũmwe, kũ download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425, 20425, onawe ũkuo na ũcamba na mwago. Wingo, let's go. Citizen Duka Delivery, mũthikĩrĩria, ehera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200. Ĩkorwo ĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Yes. Thabarĩ citũ ciothe gũthiĩ gũcera Kenya na kũraya na Kenya tũratwarwo nĩ View Traveler. Nĩ ũkwenda gũthiĩ China, nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai, nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa, Cape Town, kũu wothe eta makawehokera View Traveler thabarĩ ciaku. Magũbangagĩra ũrĩa ũgũthiĩ, ũrĩa ũgũcoka, kũrĩa ũgũthiĩ gũikara, kũndũ ũngĩthiĩ gũcera, kũu wothe magagũbangĩra na njĩra njega. Na kwaria na View Traveler, mahũrĩre thimũ na namba ĩno: 0703 254 254, 0703 254 254. Ingĩ no ũmandĩkĩre SMS ona kana ũmaikĩrie WhatsApp, nĩ magũkũhũrĩra thimũ. Reke thabarĩ yaku mwĩta bamĩrĩ, mũndũ kĩũmbe, mwĩta ngurubu, gũtwara ciana ciaku, gũtwara aciari, reke macio mothe mabangwo nĩ View Traveler. View Traveler, dream, explore, discover. Yes. Nĩona Esther Du mahali. Nĩ Esther Du ira aranyandĩkĩire anjĩra gũkũ page-inĩ ya Inoro ya Facebook rĩ, nĩ robot ndaretĩkĩrĩka. Ndaretĩkĩrĩka bado. Ndirĩ ndĩramuona. Na bado ngwĩciria nĩ ekũnyandĩkĩra inbox yakwa njĩre kana nĩ etĩkĩrĩkire. Nĩ wageithio nĩ Wanjoki wa Subukia. Nĩ ndageithĩka sana. Arauga tugeithie patron wa mashabiki Kenya nginya diaspora, Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, Honorable Wacuka mama yao, Bishop Mungai na Chris othe a KAG mathiririke pamoja. Yes, ona John Ngumie gũkũ na Deputy Kenyatta aranjĩra wako ndani sana. Thank you. Na mwarĩ wa Gĩcũkĩ na Jacinta Mutua na Smart Girl Jerry othe maranjĩra gũkũ matirauma na Chris Dan na mũndũ ũngĩ ũretwo Robert Mwai. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ, kuma thaa 5 mohoro marĩka nginya thaa 6 tũgũkorwo tũkĩaria na psychiatrist wĩtagwo Catherine Njoroge, na nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩ ndageithĩka sana. Ndagĩtarĩ Kamau Aranet arakwĩrire atĩa ira? Uga ndagĩtarĩ Kamau Aranet. Nĩakwĩte nĩ ngũmuonania nake. Arauga atĩa? Ndandaga kĩndũ kĩna nderu. Nĩ thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya bũrũri nĩ ĩthingatĩtwo ĩkinyanĩrie mũtaratara wa kũhĩtũkia kĩara gĩa gĩkono mwena wa Maragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ maobitha a thirikari ya kaunti makĩhinyĩrĩria mũingĩ gwĩkĩrĩra itemi rĩao rĩa kũiga ũtheru matũũra-inĩ mao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Waki wa kĩara gĩa gũte gĩko ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Gĩkono Maragwa, na wona kĩarĩka no gĩtanyĩtwo gũtwaragwo gĩko kuma kaunti-inĩ iria irigicĩirie Murang'a, imwe cia ciarĩ Nairobi, Kiambu na Machakos. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yũrĩtie thirikari nene kũhĩka gũkĩrĩkia nĩguo kũmahotithia kũgacĩrithia ũtheru mataũni-inĩ, ta ũrĩa Mbũrũ Munania ũrĩa nĩ mũnini wa ngavana kaunti-inĩ ya Murang'a aratarĩria. Twĩna landfill ĩ harĩa mwena wa Gĩkono ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũ decongest landfill ĩrĩa ĩkoragwo ĩ harĩa Murang'a na harĩa tũtwaraga gĩko twĩ ta andũ a Murang'a, na koguo nĩ tũnengeretwo nĩ thirikari nene, no hena kaũndũ kanini tu gatigarĩte ga cero ĩmwe ĩtarĩ ĩrarĩkia gwakwo, no operations no ciambĩrĩrie, twetereire nĩgetha tũheo final certification nĩgetha twambĩrĩrie gũtwara takataka harĩa. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria taũni imwe iria nene ta Murang'a na Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Mwaka tulikuwa tunahifadhi mazingira, na vile mnajua ya kwamba tuna celebrate 60 years of Red Cross. Tena huwa tunafanya usafi wa kuokota takataka especially Murang'a County. Akĩaria hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ĩno, abithaa wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti Sam Mũrĩgĩ orĩtie andũ othe kũnyita itemi kũgacĩrithia ũtheru taũni-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ na njĩra ya nginya gũte gĩko harĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ngũhoya andũ arĩa maikaraga taũni ĩno itũ na taũni ciothe cia Murang'a tũkamahoya gũte takataka harĩa yagĩrĩire. Thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na andũ ethĩ makĩria arutwo a university makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũngania wa gĩko na njĩra itiganĩte. Ĩmu itũ ya ũmũthĩ yuma kuonania bata wa mbeũ njĩthĩ na role itũ ya gũcokia guoko kũrĩ community na njĩra ya gũ-conserve environment itũ. Ni majukumu yetu kama vijana Gen Zs tuhifadhi mazingira yetu. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũingĩ wa kũrĩa Nyandarũa nĩ ũthingatĩtwo gũthũrimagwo mĩrimũ ya heho na kũhaica thakame ĩrĩa ĩgũmagĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu na njĩra nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ kĩama kĩa athomi kaunti-inĩ ĩyo hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩa taũni-inĩ ya Karau. Na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo mũingĩ ningĩ nĩ ũtarĩtwo mĩthemba ya irio iria cingĩmateithia gwĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya na gwĩtiria mĩrimũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngũrĩ aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC mwena wa Olkalou nĩkuo gĩkundi kĩa athomi kuma kaũntĩ ya Nyandarua gĩkinyanĩirie ũtungata ũcio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua o hamwe na anyiti itemi angĩ, mũingĩ ũkĩgĩa mweke wa gũthũrimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Na no tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Nyandarua County, mũno mũno mũrimũ wa hypertension, tondũ andũ aingĩ a gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ maikaraga mena mũrimũ wa hypertension matekũmenya mena mũrimũ ũcio. Kũrĩ na ũhoro wa gũtarĩrio ũhoro wa mĩikarĩre nĩ ũndũ wa blood pressure na ndawa na ũhoro wa general consultation. Ũguo nĩ tũreciria ũrigitani ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩanjĩrĩria kĩega kĩa Nyandarua County Professional Network, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩthoma na tũkĩmenya atĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũgacĩrithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kwĩyumĩragia gũthũrimagwo mĩĩrĩ yao na matarĩ arwaru nĩguo makahota kwamũkĩra motaro megiĩ mĩrĩre mĩega na njĩra cia kwĩgitĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũraria ũhoro wa nutrition services, ũrĩa andũ mangĩhota kũrĩa irio wega na nĩguo matigakorwo mena mathĩna ma mĩĩrĩ. Tũramatarĩria ũhoro wa irio iria ũrĩa irio ciagĩrĩire kũrĩo. Twĩna nutritionist aitũ gũkũ, na no tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Aikari arĩa marigitĩtwo nĩ makenereire ũtungata ũcio, makiuga mĩhang'o ta ĩyo ĩbatiĩ gũtabanagio kaingĩ kuona ĩrĩ na ũguni mũnene makĩria kũrĩ arĩa matarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ũtungata wa kũrigitwo. Ndathiũrũrũka rumu ciothe na nĩ ndathondekwo, nĩ ndatarĩrio wega ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndinonwo ndĩna thĩna. Ingĩmera othe makeyumĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 5 irahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũrike kũrĩa iwanja-inĩ na JK Ribari mwenyewe. Vice Chairman. Yes, Ng'ang'a Njoroge. Yes, how are you? Ndirĩ na ũru. Ndakena nĩ gũkuona. Rĩu rĩ, na ndirĩ na kaũru. Ndakena. Very good. Na Uganda ira rĩ. Hĩ. Mahonokire ciarera. Ndera nyina Njoroge atĩrĩrĩ tũkĩona mũbira ũcio hau hwaĩ. Aya, muona nake? Ĩĩ, tũkĩonagwo nake hau tũhurũkĩte. Ĩĩ. Mwanga nĩ mwega. Rĩu rĩ, ndĩramwĩraga mũbira rĩ, it is not over until it is over. Mũbira ya mũico ĩtahuhĩtwo rĩ, ndũkoragwo mũbira ũthirĩte. Macambĩki ma Uganda rĩ, nĩ mambĩtie kũinũka. Rĩrĩa maronire cia Kenya 3-1, marambia kũ left group, marauma othe magĩikagia mateke marakaite, matekũmenya atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno ya 86 na ya 89 mũbira ti mũthiru, na ndagĩka ici cia kuongererwo rĩ, harĩ kaũndũ kangiumĩra. Nake ribari na timu yenyewe rĩ, magĩcio 3-1 rĩ, ndagĩka ya 86 marĩ mathikane mathikane ndagĩka ya 88 rĩ, penalty. Nĩ rĩrĩa ndĩraiguire ribari oiga ndagĩka 8 nĩ ciongererwo. Niĩ ndĩramenya ici 8 ici nĩcio maumano haha no hariuma kĩũndũ. Na nĩma Uganda marageririe the drama in fact andũ marainũkire gũcoka maracokaga. Ĩĩ, marambirie gũcoka mena kũrĩa nja wa kĩwanja ndagĩka 3 mũthona mũtinakorwo mwathi haraihu, maraiguire mbugĩrĩrio marahũndũka na ihenya. No menye first lady rĩ, ĩkakwahĩa etagwo Janet, ararĩ kĩwanja ũcio ndagaga mũtumia wa Museveni ũcio nĩwe ũthiaga, nĩwe ũthiaga mzaĩ na ndatinda agĩthiĩ. Ndigagoka maregaga kũrehe vice president nĩkĩ wa kũu vice president wa kwao rĩ, theikaragwo kũu humuhumu ndũĩ nĩ wakuorotwo wakwa nĩ wakuorotwo tu wakĩrĩa ti ta gũkũ gwitũ atĩ wa gũthurwo hamwe ariganĩtwo mbagaci wetwaragwo kũwe andũ hamiri agĩtanuka wakwa ũrĩa kwao ndaragia mũno tondũ no ndeka othe angĩrwo eke atĩa ainũke. Ĩrarigua nĩenda rwĩmbo ararurirwo gĩtĩ-inĩ tondũ magũrũ rĩ, ngoro nĩrenda no magũrũ rĩ matirĩ na hinya. So mũbira ũtathirĩte ndagĩka 90 rĩ, ndũkana celebrate. Very true. Uganda maũndũ mao mararĩ mathiru biũ, nao macambĩki arĩa mararĩ Nyayo rĩ, marendaga Algeria. Ndiramenya nĩkĩ kĩramathumbũraga meciria. Maũndũ matiramenya rĩu kĩrĩa rĩ, marondaga rĩu Algeria rĩ nĩ kweheria kĩ Rĩu andũ matirakendaga Algeria eherie Uganda. Uganda. Ĩĩ, Uganda nĩgetha ĩkĩrĩ tondũ andũ mararĩ mwĩhoko atĩrĩrĩ, rĩu South Africa nĩrakĩoneka mbaĩ ici nĩ gwĩka. Ũhoro nĩ warĩ mũthiru nĩ aingĩra. Rĩu marakĩmenyaga rĩu Algeria ĩngĩingĩra na South Africa aya matikaria ũhoro witũ. No he kaũndũ kamwe ndĩagwetire ĩ, na nĩ ngwenda tũga correct kidogo. He hĩndĩ ekũtaragĩria wakarĩndĩ ĩ, ũhoro wa ikombe ahũthĩra example U. ĩtarĩ njega, tondũ ahũthĩrire example ya Arsenal, tondũ wĩra rĩu Arsenal na ikombe matitwarana Matitwaranaga. Matitwaranaga. Ĩĩ, rĩu example story Icio yuma no- njega, Ĩĩ. example nĩyo yuma njũru. Ĩĩ, Arsenal rĩ. Ĩĩ, Arsenal ndĩngĩbata kũhũra indo imwe na ikombe. Ĩhana- na gĩkombe rĩ Ititwaranaga. ĩkorwo ĩhana njagathi ĩregetwo nĩ guaya. Thoma mathako. Nĩ tuba wa mathako. Na mwene ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke watu moja tuone ũrĩa ciana cia tumia iria igarĩka ũndũ mwena gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Hana karibu timu ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars ĩkĩrĩkia mbĩtĩka cia CHAN. Ndĩgũkorwo na ihinda rĩa kũhũmũka ona hanini tondũ ĩbangĩrwo ngucanio cia gwetha tigiti wa gũgathiĩ bũrũri-inĩ wa America, Mexico ũndũ ũmwe na Canada kũrĩa gũgakorwo na mbĩtĩka cia World Cup mwaka tũrorete. Gĩtaũ wa mũtũra aka Gĩtaũ wa Meroni, reke tũtambũrũkĩrie ici. Timu ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Harambee Stars nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na mũrurumo mũnene. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FIFA gũkinyanĩria atĩ Kenya nĩ gũgathakĩrwo ngucanio igĩrĩ cia gwetha tigiti wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Kenya ĩrĩgĩrĩirwo kũnyita ũgeni The Gambia mweri 5 mweri wa 9, macoke monane na timu ya kuma Seychelles mweri 9 wa 9 mwaka ũyũ. Ngucanio ici cigũteithĩrĩria Stars harĩ kũhĩtahĩtanĩra kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia World Cup thutha wa mĩaka mĩingĩ ya igeria rĩa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ici. Kenya rĩu ĩrũgamĩire namba 4 harĩ Group F na pointi 6. Rĩu bũrũri ũrĩ na itanya rĩa gũcainithia njata na mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia CHAN 2024. Handũ-inĩ hatubu wa mathako, niĩ njĩtagwo the Super Defender Gĩtaũ wa Mũtũra. Asante sana Gĩtaũ wa Mũtura. Na tũgĩthiĩ mathako-inĩ ma mathukuru ma secondary marĩa marathiĩ na mbere ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro mwena wa Kakamega. Thukuru cia Kenya no irathiĩ na mbere na kuonania ũrũme ta wa kagui gakinya hao kĩhingo-inĩ thutha wa kũrumia timu iria cicerete gũkũ bũrũri-inĩ. St Joseph Boys Kitale kana Jobo ĩrahagĩrĩte Rugunga ya Rwanda ĩrahera motoka wega ta ngwacĩ cia mũibai na ngũru 2-1, ũhotani ũrĩa ũrakenirie nginya kocha wa Moses Mageni. Angĩ nao nĩ timu ya Butere Girls marahandire o timu ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo Kobara Girls na ngũru 1-0. Tũkiuma icio tũthiĩ mũbira-inĩ wa moko nĩ wĩtagwo volleyball. Timu ya mũbira wa magũrũ kana timu ya mũbira wa magũrũ timu ya mũbira wa moko ya Malkia Strikers ĩrĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩcerete kũrĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam kũrĩa yambĩte hema nĩ tondũ wa mbĩtĩka cia mũbira ũcio wa volleyball ya thĩ yothe iria igakorwo ikĩambĩrĩria mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Thailand. Harĩ njĩra mĩharĩria ya Kenya ĩrathakire ngucanio ya kĩũrata na timu ya Spain no ĩndĩ maracokire gũtanukwo marahĩa wega maraigua cama na maramenya mahu ma ngũkũ ũrĩa macamaga nĩ timu ya Spain na seti 3 kana 4-1 cia 30 kwa 48, 19 kwa 25, 27 kwa 29, 21 kwa 25 na 9 kwa 15. Na captain wao etagwo Melida Sande nĩ araugire kĩrĩa marabatara gũkorwo magĩka no kũmenyana wega tondũ athaki arĩa marĩ thĩinĩ wa timu-inĩ ĩno aingĩ ao nĩ athaki matarĩ mathakĩra timu ya bũrũri. Coaches have been trying to work on the areas that have been a problem in the African countries and even worldly, mostly the reception, service and just net defense and backcourt, and we've been polishing them day by day, and we believe that by now everyone is ready to tackle the championship. Thĩna ũrĩa timu ĩno ĩnao no athaki arĩa magayaga mũbira nĩguo ũrũge neti-inĩ nĩo marĩ mararemwo nĩ kũũruta ũrĩa kwagĩrĩire, na captain wao arauga ũndũ ũyũ nĩguo ũratũma methũe mũtwe nginya njuĩrĩ kamunyũka. Been trying to bond as one team because, you know, being a young team, everybody is determined to prove, you know, to the coach that I'm there, you know, and because some of them have just been hearing of the World Championship, they have never gone for the championships, so they were so eager to make it to the final squad so that they can go and perform. Malkia Strikers magathaka ngucanio ĩngĩ ya kĩũrata na timu ya Vietnam matanakũra merekeire bũrũri ũcio wa Thailand. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngũbia ta mahinda ma riũa nĩ ĩkoragwo ĩkĩagĩrĩra mũno, amu nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩkĩeheria mũndũ na ĩkamũgita kuma na mĩrũri mĩũru ĩrĩa yumanaga na riũa. No rĩrĩ mũrata, ona tũkĩmĩendaga kamũhũra kau ke hau thĩiniĩ no nginya gakahũrwo, ũgacoka ũkamĩruta mbuu, na harĩa ĩgũbatara gũikara ĩgĩkũnjagwo rĩ, ndũkareke mũkũnjo ũcio ũkorwo ndũkĩrĩ harĩa wagĩrĩire, nĩ ũgũthũkia ũthaka waku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Njorua nũ? Njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda, mĩako, kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya. Na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya, Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire ndiru ũterĩga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Sifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Yatĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ngari njerũ ya family kana kũgũra kĩndũ gĩa family, icio nĩcio twĩtaga asset finance. No wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing. Ũretha bengi, bengi ĩrĩa ũretha ti ĩngĩ nĩ Family. Family Bank nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga, kana ũkwenda asset finance, stock financing, tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kũmenya cia Family Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa mcĩrĩrĩ. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũtegiyĩrwa gwĩcũtha rũtikĩrĩruo, mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ iwambagĩrĩria na rũtere, na mũgiti ndakĩagaga rũharo menyage ũguo iwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra. Watuĩkire wa nyina na ndumaĩ, ũgĩtuĩka ndũgakinya tene, Na cukuru mũtirĩ thitima ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ. Ningĩ kwanyu ke kwagĩire arimũ a overtime ĩ na ciari matirĩ mamenyithio. Ririkana wĩ bomu ya mbere na mĩaka na rũgendo no rũu. Nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ĩ ũinũkaga ũtukũ thaa 3. Na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ĩ ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri. Ũhoro ndũmataga ta iria ĩ menyo ũthiaga ta rũhuho. Mũtigagwo na nakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheirwo ihera. Na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga ĩ nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko ĩ atĩ wahota gũgĩthoma. Nginya ona baba kĩendia cia citũ ĩ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro. Wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩ irabota ndũma cia mwanake. Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca. Karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ ũgũthiĩ ũgĩthũraga mata. Ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Ayeya asusa eh eh eh. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Buta. Thank you, thank you so much. Etagwo Musaimo wa Njeri. Rũrũ rwĩtagwo Nyakanduma nayo thaa 5 mũthikĩrĩria ĩkahĩtũkia ndagĩka 24. Ũyũ akĩrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Nĩ ithaa-inĩ rĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha na gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Kwanyu kũhana atĩa wa matha gwĩ thayũ? Nĩ kũhehũkire kũrĩa ũramathĩra ũngĩtwarĩria kũrĩa gwa 22989 na nĩtũgũkuona kũrĩa gwa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM to ũguo tu. TikTok nĩ Inooro FM na wathiĩ Instagram kũu nakuo tũkoragwo Inooro FM underscore official na X nĩ Inooro KE. Kũu nakuo tuĩka mũrata witũ na nĩtũgũtwara noro wega. In the meantime caria mbeca ciaku kũrĩa kwarembesha maisha. Ithaa-inĩ rĩa thĩrĩrĩka ciringi 10,000 ikorwo cio ciaku tũkĩrĩkĩrĩria gũthĩrĩrĩka. Kũrika mwena ũcio warembesha maisha nĩ ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno. Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. O ũguo peke yake wakorwo wĩna mũnyaka nĩwe tũkũhũrĩra thimũ wĩta mũhotani witũ wa ciringi 10,000 nĩguo handũ ũkwamĩte ũkorwo ũgĩkwamũka. By the way, mũthĩ nĩguo ndamenya rĩrĩ wa karĩndĩ. Yes. Atĩ mũhunjia nake abatiĩ gũkorwo, mũhunjia o wothe abatiĩ gũkorwo e neutral politically. Of course, yes. Ndiroĩ. Ũkĩhunjagĩria andũ wakĩrĩa. Endakora akĩhũrwo haha taũni mũhunjia. Ũmũthĩ? Ĩĩ. Mahoya make nĩ mekwegemagĩra mwena ũmwe wa thirikari. Mauma auma mwena wa Agũthiaga mwena wa haha. Tutam. Ĩĩ. Ehe. Mahoya make rĩ, marĩa ekũhoyaga rĩ, nĩ megũthiaga mwena ũcio mũno. Ĩĩ, ekora atarĩ speaker na ahũrwo. Ngai witũ tũririkanĩre Gĩthure Kindiki. Baba nĩwe nĩ njamba ĩrerutanĩria mũno, andũ nĩ mekugaga ameni gũkũ kũngĩ. Ĩĩ, baba witũ, mũtongoria witũ nĩ aruta wĩra biũ, ndũkareke thũ ciake cione toro, ona thũ icio irauma bũrũri wa rũraya ciũke Ngai witũ kũmũtharĩkĩra, ndũkareke cikinyanĩrie mĩbango ĩyo, maharaganie baba matanarandi gũkũ. We ambire aigua kamero nĩ karengeka waya, ekora rĩu ndaraiguĩka kĩmero-inĩ gĩthire, acoka ambĩrĩria gũtharĩkĩrwo, ahũrwo. By the way, hau nĩho ndamenyera atĩrĩ, o nĩ ma mũhunjia abatiĩ akĩhoya agakorwo e neutral, akahoera bũrũri na atongoria. Yes. Ĩĩ, Ngai tũteithie, magoti maitũ matue cira wega. A mũng'ethanĩro, a mwena wa thirikari, othe, kana ũkahoera atongoria in general. Arutwo kara tondũ Auma na nginya kara? Akiuma na kara na kanyamũ karĩa geko na nĩ egũthondekete kandũ ha kũhotherwo Oh. nako gathio nako. Niĩ nginya ndamera mũtigĩtigane na ndungata ya Ngai. Kaĩ kũhoera Kĩthure arĩ ũru? No amenya thĩna wao rĩ, kũmũhoera ti thĩna, no rĩu kũratuĩka atĩ gũtuĩkire atĩ nĩaramũigĩrĩra ciba atarĩ nacio, atĩ nĩaruta wĩra na kũhoera no na nginya atĩ nginya akauga thũ iria ciroka cia thirikari cirauma Ah, rũraya hau atĩ naho. ikuĩre Hau rĩera-inĩ. nao. Atĩ ikuĩre rĩera-inĩ. Ũguo atakĩrĩ wega ona harĩa rĩu. Atĩ injini ya ndege ĩyo Hapana. ĩthogwo nĩ Ngai. Hapana. We onawe korwo nĩwe Ona Ngai atangĩgĩka ũguo. Huh? Ngai atakĩrĩ mũndũ. Nĩ ũrathiĩ nĩ ũrona mombu. Ona mahoya ta macio Ngai nĩaiguaga? No aigue tondũ rĩrĩ. Hapana. Aca. Ngai aiguaga mahoya mega, ti mahoya ma gũthimĩkania. Matanathiĩ nginya narĩ makinya haha rĩ, marengerwo nĩ andũ haha o metha-inĩ, arumio arumio arumio. Ndamenya rĩu hau nĩho mũhunjia rĩ abatiĩ gũkorwo e neutral. Very neutral, tondũ hunjagĩria nginya mũndũ wa one term, mũndũ Na nĩkĩo wa ũrona two term, mararumio mũndũ tondũ wa nota, mũndũ ndakoragwo na bata na ciaca cia bũrũri kana cia kũ kana kũ, mũndũ ũkiri o kũhoerwo tu, ndarenda maũndũ maingĩ, arenda gũcaria thayũ. So wamũrehera ũ two term hau na one term rĩ, aigua ũkĩmũnogia. Rĩu kwanza ũngĩcemania na mũndũ wa one term ũmũrehere ũhoro wa two term, ũcio nginya nĩegũkũrumia rĩu. Mai Mobi mũthikĩrĩria, rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Korwo andĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu, tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera Mai Mobi. Mai Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi inakusota. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara o kũhũra namba ĩno: Star 531 hash, star 531 hash. Ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku ya bũrũri, na wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rothe, ũtukũ, weekend, ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku rĩu nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra star 531 hash oro rĩu. Tũgũcota My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Yes. Ũrĩa kwa wingũ. Ĩĩ, ndĩmaguthũkie kuo, ndĩmorie kĩũria kĩhũthũ. Hihi nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete? Nũ ũcio ũheaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku cukuru kana kũmagĩra kuma cukuru? Nũ ũcio ũgũkuagĩra tũindo twaku rĩngĩ wekaga shopping handũ, kana nĩ ũtũmĩirwo tũindo kuma gĩcagi nĩ ũrabatara kũreherwo? Nũ ũcio ũheaga wĩigĩrĩrĩki ũcio? Hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩ ũrabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege, mĩhang'o-inĩ yaku, rĩngĩ nĩ ũtukĩrĩirwo, nĩ ũrabatara kũinũkio, no wĩhokagĩra mũtũrĩre waku Wingo. Rĩu tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Yes. Thabarĩ citũ tũratwarwo nĩ View Traveler Kenya na kũraya na Kenya. View Traveler mehaga gũtigĩrĩra atĩ either ũgĩthiĩ mũndũ kĩũmbe, mũgĩthiĩ mwĩ ta famĩlĩ, gũtwara ciana ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku, gũtwara mwendwa waku, ũkwenda kũmũtwara kũ? South Africa, Singapore, Malaysia, Germany, kũu guothe, nginya gũkũ Kenya, kũta Mombatha, Masai Mara, nĩ mũkwenda gũthiĩ Nyĩrĩ gũcera, kũu guothe, reke ũtwarwo nĩ View Traveler. Marĩrie na namba ĩno ya thimũ: 0703254254. Magũbanga kũrĩa ũgũikara, ũrĩa ũgũthiĩ, mĩcokere yaku, kũrĩa ũgũthiĩ gũcera, kũu guothe magũbangĩra wega. Ũguo nĩ kuga wathiĩ handũ ũka enjoy thabarĩ yaku. View Travel, dream, explore, discover. Yes. Ĩ, nĩ ũĩ thaa 5 ĩna ndagĩka 31. Na thĩinĩ wa studio rĩ, twĩna psychologist. Psychologist nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩrimũ ya meciria. Na nĩ agũkorwo akĩgeria mũthikĩria witũ. Na nĩ njũĩ ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ suicide kana kwĩruta muoyo. Na ũhoro wa suicide rĩ, ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũtambu mũno. Tondũ mũngĩaga mũndũ wĩrutĩte muoyo, ndwagaga mũndũ ũĩ waneruta muoyo. Yes. Akorwo ti kwanyu, nĩ hau ha neighbor kana mũrata. Tũtiagaga mũndũ ũĩ we ũkamenya atĩ ng'ania rĩ, nĩ arahurũkire, no arahurũkire nĩ ũndũ wa kwĩruta muoyo. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩrutaga muoyo atĩ nĩ tondũ nĩ atonga mũno, atĩ kana nĩ akena biũ nginya eruta muoyo. Mũndũ erutaga muoyo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mokaga mũtũrĩre-inĩ, rĩngĩ ihiko-inĩ, mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, aciari-inĩ, ciana-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo matũmaga mũndũ erute muoyo. Ningĩ thaa ta ici tũraria, he mũthikĩrĩria wĩna meciria nginya ta macio thaa ici. Ĩĩ, nĩ ma. He mũndũ ũreciria, That is "Ah, true. mimi nimechoka, nitafanya nitafanya." Rĩu ndagĩtarĩ e haha. Na nĩnjũĩ tũkĩrĩkia ndagĩka ici ta 25 We ndũrĩ ũguo. wakinyĩrĩrwo nĩ ũndũ ta ũcio? Aca. Ndũrĩ wakinyĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩruta muoyo? Niĩ ndanakinyĩrĩrwo. Nĩ njũĩ, I know the pain. Waiguĩte ũkinyĩte mũico? Nĩ ndakinyĩte, ti kũigua ndaiguĩte, nĩ ndakinyĩte. Ĩĩ, ũndũ ndatindĩkĩtwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ, ma mũciĩ. Ngĩigua rĩu ndĩrabatara o gũthiĩ kwa baba, kwambata na Rũgongo. Nĩ rũgongo. Ngĩgũra ndawa, na ndiendaga gũthiĩ ndĩ ika, ndendaga tũthiĩ tũrĩ othe. Mũthia nao? Na twana. Ma? Nginya ũkĩgũra ndawa? Mm. Ũima kamũnda nĩ ũkagereire. Ndonaga ndĩmekĩrĩre rĩrĩ Ndũkamĩgwete, ndũkamĩgwete. Maĩ-inĩ. Ĩ, ndikwendaga kũmĩgweta, ndika ndĩmekĩrĩre maĩ-inĩ. Alafu Twambate. Wakinyire hau ũgĩtiga gwĩciria ũguo? No kwarĩrio ndarĩirio. Nĩ mũndũ? Ĩĩ, ona ndamenyaga no Ngai wamũtũmire. Na ĩkwĩra atĩa? Ona ndamenyaga, by the way, ndamenyaga ona ndanjũĩ. Ngwĩre mũndũ ũcio no out of nowhere ndahũrĩirwo thimũ nĩ Mary Lincoln. Aya. Ndĩ mũndũ itangĩ ona, by the way, Mary Lincoln nĩwe wa mbere kũmenyana nake, mũndũ wĩna igweta. She was the first lady, na ndakĩte ga video ka rwĩmbo rwake, ngekĩra Facebook, ngamenya kau nĩko ka mũico kamonde yumagarĩre. Ngĩthiĩ maũndũ-inĩ macio gwĩka ũguo rĩ, ngĩona thimũ yake. Okire nginya harĩa ndarutaga mũjengo. Ĩĩ, ũguo ndĩna mabuku mau, ndakaga Eastern Bypass. Agĩũka akĩngua. Na ngari yake? Ĩ, akĩnjũria nĩkĩ thĩna wakwa, na niĩ nda nĩũĩ Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ, yani akamũhũthĩra ũguo. Ĩĩ, akĩnjũria nĩ atĩa, tũkĩarangia. Hau nĩho ndekire atĩ, by the way, tũtingĩthĩrĩrĩkaga nawe. Kai. Tũtingĩthĩrĩrĩkaga Kwarĩrĩ? na Kwarĩrĩ? Kwarĩ rĩrĩ, ta mĩaka 3 mĩthiru. Aya. Ũmenye nginya- Tũtingĩthĩrĩ, tũtingĩkorwo mũcĩrĩre nawe. Ona tigo. Ona mũtingĩramenyire ũhoro wa kimu. Na tiona tiga ũguo kĩ. Ngere mũtumbũku. Thaa ici ũmenye rĩu, thaa ici kĩrĩa ndiũĩ kana no rwĩtĩkĩre kũndĩa. Mũthũa. Nĩkĩ? Ndiũnaga ta ingĩrĩka. Nĩkĩ? Kũma kũma, no Ngai. Tamenya tũtingĩthĩrĩrĩkaga nawe. Mũngĩrĩ na Watiko! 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 Ndagĩtarĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndeithia ũngucĩrie microphone ĩno ndagĩtarĩ ikare rĩrĩ. Ikare comfortable. The most comfortable. Naigua rĩu? Ngai nĩ okire. Reke tũthome. Oh, Nĩ ũndũ wa yeah. mũndũ mũndũ ũtarĩ na mũndũ Mĩaka ĩtatũ ũtangĩhota mĩthiru. ĩĩ, mũndũ ũtangĩhota gũkinyĩrwo nĩ Mary Lincoln. Oh, yeah. Mũndũ ũtangĩhota gũkorwo rĩngĩ na kaũndũ angĩka oneke mbere. Mũndũ ũtangĩhota kwĩyaria ũrĩa ndeyaririe. Mũndũ ũtangĩhota kumbũra maũndũ make ũrĩa niĩ indaumbũrire. Twĩna Ndagĩtarĩ. Twĩna ndagĩtarĩ. Mahingũrĩre redio mathikĩrĩrie meciria mau mathire. Ndagĩtarĩ nĩahutio nĩ ũhoro ũcio. That is very true. Menya wakari thĩna waku ndũrĩ wona ũndũ serious thĩinĩ wakwa. Mũthĩ njũkire mũthĩ ngwĩrĩte maũndũ Twaria merĩ na mũthikĩrĩria serious. ũrĩa wĩ mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ rĩu ndagĩtarĩ nĩ amaka. Ngwĩrĩte maũndũ mothe serious ũmũthĩ. Ndindaga kũheni. Ndagĩtarĩ karibu. Asanti. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ke wamaka? Ti kũmaka, nĩ ndakena mũno Kamonde arĩtie ũhoro ũcio. Wow. No kaingĩ andũ ũndũ ũcio ndwarĩrĩkaga na nja tondũ nĩ ũrĩ thiri mũno. Ti ũndũ ũreyumĩria kaingĩ. Na niĩ nduĩte itua rĩa kũ raise awareness. Tondũ meciria macio eciririe rĩ, ti atĩ nĩ mehia arĩ namo. Aca ti kwĩhia ehirie. Nĩ gũkinya akinyĩtio handũ nĩ maũndũ akaga hope mũtũrĩre-inĩ wake na akona kaba angĩkua. Mũndũ ndakomitaga suicide nĩgetha akue. Aca. Nĩ ruo rũrũ ena ruo rũmweherere. Rũmweherere. Andũ aingĩ matiendaga kwĩ ti kwĩyũraga meyũraga, nĩ kwaga hope. Ruo rũrũ rũgakinya handũ nginya hope is not enough. Kĩu nĩkĩo ũiguaga mũndũ nĩ acommit suicide. Na aingĩ arĩa matigaraga icio nĩcio ndeto mararia. Tondũ nĩ njamanĩtie na andũ ta atatũ. Nĩ ndageretie. Nĩ ndageririe ngĩka ũũ no na angĩ ndĩmakoraga me handũ horu mũno, hali mahututi. Ũkaigua nĩ wetwo ũthiĩ warĩrie mũndũ. Waigua ndeto icio araria rĩ, ũkaigua na kwerio no ngoro no niĩ rĩ, na kaingĩ nĩ arũme. O arũme nĩo most Arũme nĩ affected. mareyũraga mũno tondũ culture itũ nĩ yagiririe arũme meyaragie. Kamonde akorereirwo nĩ Mary Lincoln, Ngai akĩmũhingũra kanua. Wow. No culture ana especially African culture arũme matiaragia. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria Very true. tondũ nĩ weakness na ũronania ndũrĩ na hinya na Morĩtio arũme matirĩraga. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩra ũkarigwo tondũ Ngai nĩ ekĩrire emotions thĩinĩ waku rĩ, wakarĩndĩ rĩ, cithiaga kũ? Koguo kaingĩ ũthiaga thĩinĩ either wĩyũraga kana ũgere andũ ngero. Kaingĩ nĩ ũguo andũ mekaga. Ngeithia mũthikĩria witũ. Ĩĩ, nĩ thank you. Ũkĩmwĩraga wĩtagwo atĩa. Na ndaigua nĩtwambĩrĩria wega. Thank you. Mũthikĩrĩria twĩna ndagĩtarĩ witũ gũkũ studio agĩtũgeithia agĩtwĩra etagwo atĩa. Thiĩ kũrĩa gwa 22989 kĩũria gĩaku no ũkorwo nawe nĩ ũraigua nĩ ũrabatara psychologist twarĩrie 22989 nĩguo rĩu tũkũre wega na tũkorwo tũkĩrĩkania kana tũgĩthoma maũndũ megiĩ kwĩruta muoyo. Geithia mũthikĩrĩria. Thank you. Mũthikĩrĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Kate Njoroge, ndĩ mũtarani, I'm a psychologist. Na ũndũ ũyũ wa njũkĩte gũkũ nĩgetha twarie ũndũ ũyũ very sensitive ũtonekaga. The unseen pain. Ruo rũtonekanaga. Rũtonekaga andũ matũraga makuaga. Na niĩ nĩ ndĩrutĩire like an ambassador. O ũrĩa kwanatuĩka nĩ kwaumĩra mũndũ oka nina ũndũ ndĩrenda twanjĩrĩrie ndereti ya kuga atĩ suicide andũ mangĩnyitanĩra No ĩthire. nĩ ũgũthira na nĩ tũgũtũra muoyo tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Ngai ndendaga andũ merute muoyo. Very true. No tũngĩnyitanĩra na tũtige kuonania ũndũ ũyũ tarĩ stigma, yani ũkonania ũndũ ũcio gwaku ndũngĩgũkora. Suicide ĩkoraga kila mũndũ, nĩ handũ mũndũ akinyagĩrĩrwo. Ndĩrĩ mũndũ mũgĩ kana mũkĩgu, ndĩrĩ gĩtonga kana mũthĩni. Suicide meciria macio makũnyita mũthenya ũcio no Ngai okire ũgĩe na mũndũ wa kwaria. Njũkĩte haha twaranĩrie. Tũ normalize topic ĩno ĩtige gũtuĩkaga atĩ ĩrĩaragĩrĩrio rĩrĩa gũkuirwo nĩ mũndũ. To the community, to families, tũnyitanĩre ũndũ ũyũ. We wĩna kũu thĩinĩ ũrona ta ũtarĩ na mwĩhoko. Gũtirĩ ũndũ Ngai aheanaga mwĩhoko. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ hope. Na gũtirĩ ũndũ ndĩrakwĩra wakarĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ anja. Korwo andũ no meyumĩrie. Twanjie kũnyita ũyũ na njĩra ĩngĩ. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno. Suicide. Na nĩ mũnini mũno ũngĩarĩrĩrio. Ĩĩ, nĩ mũnene na nĩ mũnini ũngĩarĩrĩrio. Na kwaga kwaria, kwaga kwaria kũu nĩkuo kũratũma andũ merute muoyo. Njũkĩte twarie nĩgetha tũnine ũndũ ũyũ. Ĩĩ. Suicide nĩ kĩ? Suicide nĩ handũ mũndũ akinyaga akeruta muoyo. Ĩyo nĩyo suicide. Suicide nĩ handũ mũndũ akinyaga ũkoya ndawa kana ũkegera ngero ya kwĩ wa gwĩcuria kana kwĩruta muoyo matukũ maku matarĩ marakinya. Ĩyo nĩyo suicide. Ĩĩ. Ĩrehagwo nĩ kĩ? Suicide factors nĩ nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ marehaga suicide, rĩngĩ ma mĩrimũ ya mental illnesses, na ĩyo nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Ũgakinya handũ, na tondũ ndũrĩ watwarwo thibitarĩ na andũ matirĩ mamenya wĩ mũrwaru, hagakinya handũ ũkeruta muoyo tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakũ understand. Nĩ kũrĩ andũ makinyaga handũ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo PTSD. PTSD nĩ mwana ũyũ warereirwo kũndũ toxic family, in a situation kwĩna toxic, yani mbara ĩkoragwo mũciĩ, kana gagĩkũra. Ta rĩu nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ mũno me social media mena thoni mũno. Mwana ũcio kĩrĩa kĩa register mind, that is a time bomb. No mwana ũcio anyitirwo atwarwo counseling, na andũ arĩa mareka ũguo nĩ mehagia mũno, tondũ tũgũkinya handũ society, a generation will be wiped out, tondũ management thaa ici wakarĩndi Gen Z kũmanage stress nĩ hinya. No marĩrie, no marĩrie na meyumbũre, na ithuĩ twaga kũmanyita moko magwĩciria nĩ kawaida. Tũmenyerere ũrĩa tũraikarania mĩciĩ. Ruo rũrũ ciana ikũraga naruo, makinya andũ agima meciria nĩ maregagwo nĩ kũmanyitĩrĩra rĩngĩ. Ũkona mũndũ kaba erute muoyo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa anyire mami wao agĩthiĩra through, baba wao kana kwao kana mĩrimũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wao akua, aremwo nĩ kũ process ũndũ ũcio, akona ona nĩ kaba akuĩte. Angĩkorwo my dad nĩ akua, ndingĩtũra muoyo nani, kaba nguĩte. Nĩ karuo gakinyaga handũ ũkaigua ndũngĩenderea na mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ maũndũ ma environment, kũrĩa mũraikara, kaũndũ kau mũkanyitana na andũ ũguo arĩa mareka mĩtugo ya ndawa cia kũrebia. Factors nĩ nyingĩ mũno wa karĩndĩ tũngĩtua gũciarĩrĩria haha, no ciothe gũtirĩ ũndũ ũtarĩ anja na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na ndawa. Ĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ tũkwĩyumĩra twarĩrĩrie. Nĩ kũrĩ angĩ mabutagwo mawĩra, ũkaigua mũndũ nĩ wĩra wake nĩ wathira hau, ndarĩ na gwa gũthiĩ, netha wĩra, etha wĩra naga. Mũndũ ũramenyerete kũhe ciana ciake irio, kũma support wega, akaremwo. Andũ acio nĩ meyũragaga. Aingĩ nĩ mathiaga makaigua nĩ morwo nĩ mwĩhoko, mũndũ agakua. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo na terminal illnesses like cancer. Ũkona nĩ ũgirie andũ mũno, ũgathiĩ rĩngĩ ũkanyua ndawa nyingĩ, ũkeyũraga. Maũndũ nĩ maingĩ mũno tũngĩtua kwenjera. Ĩ no ũmũthĩ niĩ njũkĩte like as an ambassador to raise an awareness na gũ support andũ arĩa marathiĩrĩra ruo rũrũ rũtaragĩrĩrĩka, tondũ nĩ rũrĩ thoni. Njũke twĩrane nĩ tũrũgamei to confront ũndũ ũyũ, tondũ ũndũ ũyũ tũngĩ confront hamwe rĩ, nĩ tũkũũnina na nĩ tũgũtũra muoyo. Rĩciria rĩa kwĩruta muoyo rĩ, rĩũkaga atĩa he mũndũ? Meciria macio rĩ, rĩngĩ nĩ ga stress ga kũnyita, ũkanjia gũbanga ũkahora, ũkona nĩ ũtuĩkire burden kũrĩ andũ. Ũgakinya handũ wageria ũũ gũkarema, o wathiĩ harĩa wathiĩ nĩ ũgũthire ihiga. Andũ nĩ macokire mĩciĩ kwanyu, nĩ kũharaganire mĩciĩ, nĩ kũgĩire mbara, nĩ kũrĩ andũ matunyanaga mĩgũnda wa karĩndĩ. Ũgekora watunywo mũgũnda na mũgũnda ũrarĩ waku, kana ũgakora rĩngĩ kĩene ta athuri nĩguo mareka, ũgakora kĩrĩa gĩothe thigino yaku nĩ yorĩra hau. Andũ acio manjagia gwĩciria kaũndũ kau o kahora o kahora, ũgatuĩka hopeless. Watuĩka hopeless, gũtirĩ anja ona ĩmwe ũrona ta ĩngĩgũteithia. Watuĩka hopeless, ndariri yaku ĩkwĩraga niĩ no ndĩyeheririe. Na rĩngĩ divorce, nona divorce, ndigano ĩgakinya handũ ũkarigwo mũndũ tũrathũkũmĩte nake mĩaka ĩyo yothe, thigino yakwa yorĩra haha. Divorce ĩgakĩra ruo atĩ kũrĩa mbere nĩ no ũhote kwĩrũgamia rĩngĩ. Mũndũ ũcio oyaga kĩrĩa, akanyua ndawa kana akoya mũkanda akehita. Maũndũ ta macio, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ agĩgakinyĩrĩrwo kwĩyũraga. Ti gũkĩra, nĩ kũrĩ angĩ mokĩraga makauga ndathiĩ ĩĩ, ona ndauma na mĩbango, no nĩ aheo riboti. Kana bullying, kana ũgacĩmwo nginya nona social media. Nĩ kũru mũno, andũ nĩ marahe, nĩ marabuliwo mũno social media-inĩ. Ũkona ũrerwo ĩ ũhana ũtariĩ, ũkaremwo nĩ kũ process ũndũ ũcio. Mũndũ ũcio athiaga akeyũraga, no ndauma na meciria ma kwĩyũraga. Kana ũkaigua nĩ warĩria. Ta rĩu nĩ njĩrĩga kuona mũndũ weikirie ngoroba ya igũrũ, ngwĩciria nĩ haha kĩrĩa gwa Kanjũ. Mũndũ ũcio ndabangĩte rũcinĩ nĩ ekwĩyũraga, hapana. Wonire mũndũ arũga o rĩmwe nĩ kũroraga, nĩ ũndũ nĩ anyitwo, nĩ akorererwo agĩka ũndũ ũtarĩ mwega. Mũndũ ũcio agathiĩ akeikia. Na arĩ korwo no tũnyitane moko, twaragie, we normalize, tũ normalize maũndũ maya, nĩgetha mũndũ akorererwo nĩ kĩrĩa rĩ, akorererwo nĩ ũndũ ũcio rĩ, agatiga kuoya ũndũ na ũritũ na ũgatiga kuona ta gũtarĩ mwĩhoko. Nĩ kũrĩ mwĩhoko. Niĩ njũkĩte nĩ ta ũrĩa ũngĩkora, ta rĩu nĩ kũraura wa karĩndĩ, ĩtagwo metaphor. O nĩ kũraura, no ũkore mũndũ nĩ kurĩrwo ũraurĩrwo. Handũ ha wĩre mũndũ ũcio aingĩre atige kurĩrwo rĩ, ũkamũtindĩka na nja. Very true. Akaurĩrwo nĩ mbura ĩyo, either mbura ĩyo ĩmũkue, arware, kana agerere maũndũ ta macio. Niĩ kĩu nĩkĩo njũkĩte gũkũ kũhe andũ iburi, tũnyitanĩre, tũtige kurĩrwo, tũtige kũrĩa kũhĩa nĩ riũa na maũndũ o mothe ma gũkorerera rĩ, factors. Na rĩngĩ family nĩ gũkoragwo na rũruka rwa kwĩyũraga rwa andũ a mathĩna ma meciria. So no ũkore nĩ ũndũ generic. Nĩ, it's generic. Harĩ andũ meyũragaga matũraga na mathĩna ma meciria. Ũngĩrora kwanyu, no wĩre kwanyu nĩ kaũndũ karĩkũ kau, pattern, harĩ ka pattern we ũngĩona, na no ũthiĩ mũciĩ wone pattern ĩno nĩ ĩrĩ mental illness. Acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na society na community makanyitĩrĩra andũ ta aya. He mũndũ ũciaragwo ena suicidal thoughts, atĩ kuma Suicide- gũciarwo gwake? Aca, gũtirĩ mũndũ ũngĩciarwo, no nĩ gũciaragwo mũndũ wĩna mental illness, na angĩaga kũmenyeka e mũnini, akinya rĩngĩ adolescent kana athiathia, ũndũ ũcio waga gũkaheo ndawa, ũcio nĩguo rĩu ũlindaga maũndũ marĩa mekuo, tondũ ekumĩra athiĩ akanyue ndawa na kũu nda kũnyua bangi, maiguaga o kwenda gũthiĩ kwetha kĩndũ gĩkũhoreria kĩrĩa araigua rĩu. Ũngĩka na kaingĩ nĩ ndĩrera atumia na arĩa mena twana tũnini, twana tũtũ hyper, twana tũtũ hyper, nĩ karũgire ke gũkũ igũrũ, ageni moka nĩ karũgarũgire, ongorwo nĩ ta nja no ũthire ũgagethe to katiraririkana gũcoka mũciĩ. Ũndũ ũcio, mwana ũcio mũtware thibitarĩ. Ti normal. It's not normal. Kaingĩ ti normal, ti mothe, no kaingĩ ti normal, tondũ andũ aingĩ korwo nĩ mamenyire twana tũu twĩ tũnini tũgĩkũra atĩ warĩ thĩna, andũ aingĩ matingĩkoragwo na maũndũ macio ma suicide. Nĩ andũ aingĩ mũno innocent merutĩte muoyo nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyekana tene. And unfortunately, ũndũ ũcio ũmenyekanaga mũndũ akinya adolescent, agakorwo agakũra ena thĩna, akinya adolescent ũkona nĩ atuĩka defiant. Defiant nĩ kuga atĩ ndaragũthikĩrĩria. Ndaraigua. Mwana ũcio ũkanjia kuga ũũ nĩ kichwa ngumu, anga kĩ ũtarĩ na knowledge, mwana ũcio no gũthiĩ, tondũ athiaga agĩkaga maũndũ maritũ nginya rĩrĩa ũkamũnyita rĩngĩ ũmũtware thibitarĩ. No ithuĩ tũĩ thibitarĩ nĩ homa, tũĩ thibitarĩ nĩ marimũ ĩno ĩngĩ, no mental ũĩkaine ũthiaga thibitarĩ mental nĩ hihi mũndũ kũgũrũka. Very true. No ti maũndũ maya mataroneka. Macio nĩmo njũkĩte twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrora mũndũ rĩngĩ mwĩta family rĩ, ũngĩmenya mũndũ ũyũ atĩa ena rĩngĩ thĩna ũcio wa meciria kana nĩ arabanga suicide thĩinĩ wake? E, kaingĩ andũ acio rĩ, mũndũ mwaria anjagia kwĩhingĩra handũ, ndarauma rumu. Na kaingĩ let me talk about rĩngĩ adolescent, ona andũ agima, mũndũ ũraumaga nja nĩ aga kwanjia gũcera na andũ, nĩ anjia kũheana indo. Oh, kwĩgaya. Ĩ, kwĩgaya na akaragia, niĩ ndirona ta ingĩ make, niĩ ndirona ngĩtũra mũno. Ii, no kaigua nginya rĩngĩ nyĩmbo iria arahũra rĩngĩ kaingĩ nĩ cia gũthiĩ nĩ kũrĩ nyĩmbo cinagwo mũno. Ĩ, igũrũ kwa Jesu hĩndĩ cioyo nĩ tũgatũra na harĩa rũĩ-inĩ, anga nyĩmbo imwe mũthikĩrĩrie. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthikagĩrĩrio mũno na kwaragia. Rĩngĩ akanjia mĩtugo bani, kwĩyaragĩria, kwĩhingĩra. Nĩ kũrĩ andũ metinangagia. Kwanza maugaga atĩ karuo kau metinangia kaumaga, maiguaga kiuma cama. Ũcio nĩ mũrimũ wĩ kĩongo, na andũ mangĩaga kwarĩrio na kũmenyekana tene, manjagia meciria marĩa mamanyita mameraga no wĩrutire muoyo. Ĩĩ, rĩu wanjĩrĩria ũguo na gĩko, kwaga gwĩthamba, ũkona mũndũ ũrarĩ mũtheru ndarethamba. Ũkona mũndũ ũranyitanĩra na andũ nĩ akinya handũ nĩ atiga gũcera na andũ, okorwo nĩ ta kanitha ndarathiĩ, kũhingĩra maũndũ ta macio, nĩ acenjia nginya mũrĩre, ndararĩa na andũ arĩa rĩngĩ manyuaga, ũkona nĩ ora nĩ athiĩ, ongorwo nĩ arahotaga kwĩafondĩra kũnyua njohi, agathiĩ rĩu gwetha tũtũ tũngĩ twa ibango, rĩngĩ bangi, na andũ arĩa rĩngĩ anjia kũnyitanĩra nao, akeherera arata arĩa ake a mbere a tene, arĩa manyitanagĩra, arĩa mangĩteithania. Rĩngĩ ũkona nĩ manyitanĩra na andũ ũtaramenyania. Kaingĩ nĩ maũndũ ta macio. Na rĩngĩ kwaragia rude, rĩngĩ kũrumana, tũmaũndũ tau, kwĩhingĩra. Factors nĩ nyingĩ mũno. Maũndũ maya ma suicide, kĩrĩa mekĩte nĩ spread, nĩ ũkora nginya nĩ partner yaku, is your wife at home. No acenjie no ũmenye wĩ ta mũthuri? Ĩni, nĩ ngũmenya. Mũthuri ũyũ mũikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe, no nĩ akinya handũ wĩra nĩ wathira. Ũngĩkona mũthuri nĩ anjia gũkira mũno, kũrĩa arathiaga ndarathiĩ, nĩ anjia gũcenjia, nĩ atuĩka ta nyamũ nyũmba. Aha, amekuwa wild. Is become wild all of a sudden, na ndarenda kũũrio ciũria. Ũcio nĩ thĩna enaguo, na mũtangĩteng'era thibitarĩ kuona a psychologist nĩgetha ekwo diagnosis. Mũndũ ũcio meciria make manjagia rĩu gwĩciria, ndirĩ na bata, I'm helpless, niĩ gũtirĩ gũteithia ndĩrateithia, niĩ nĩ nduĩkire gĩtango, I'm becoming a burden to this family, tondũ kĩrĩa ndĩraheanaga niĩ ndirahota. Mũthuri ũcio ndukae kũmũmena atĩ tondũ andũ aingĩ nĩ nyonaga nĩ rĩngĩ mũrarĩ na mũtũrĩre mwega, mũgakinya handũ mũthuri wĩra wathira ũkamũtigĩra hau, rĩu we kwaca wamũikia irima. Andũ acio mendaga gũkuhĩrĩrio nginya mũno hakuhĩ, ĩĩ, agakorwo e hakuhĩ mũno nawe. So wanjũria kana no ũmenye, ũkũmenya na ihenya mũno, tondũ mĩtugo yake nĩ yacenjia. Yacenjia. Mĩarĩrie yake, kũrĩa, kwĩhingĩra, nĩ arega gwĩthamba, maũndũ ta macio, nĩ aheanire indo. Ona no ume ũguo wakarĩndi ũkore mũndũ waku nĩ aheanire nguo ciake ciothe, tondũ harĩ mũbango enaguo. Arenda gũtiga egaya. Nĩ egaire o ũguo ũtekũmenya. Tũmĩario tũngĩ tũtarĩ twa kawaida, mũndũ nĩ amenyekanaga na ihenya. Nĩ niĩ nĩngathiĩ na mũtikathiĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ niĩ ndĩrathiĩ, kaĩ niĩ nĩ ndĩrathiĩ, mũikare mũkĩmenyaga. Ĩ, rĩu handũ ha gũtigwo mũkiugaga na kaĩ nĩ araragia, ĩ, kaba tũgitĩre ũndũ ũyũ, ĩĩ. Tũkũgitĩra atĩa? Tũkũgitĩra na kũnyitana moko na kwaga kũjaji mũndũ akwĩra ndarĩ we na mũno. Aya mena thĩna na arĩa maikaraga nao kwaranĩria. Ta rĩu niĩ ndona mũndũ wakwa rĩngĩ ndaraigua wega na nĩ ndĩrona ena gathĩna, ngwetha mũrata wake, ndĩmwĩre mũndũ wakwa ũrĩa ndĩrona, ndirona te biũ. Ah, we rĩ, harĩ tũmaũndũ ũrona tũtariĩ tũtariĩ taria nake wĩigue, tondũ niĩ ngĩmwarĩria no nona rĩu ndarĩ na tũtirĩ na gũtirĩ na atmosphere njega nyũmba. Koguo no age gũthikĩrĩria kana no akorwo harĩ hinya, arĩ hinya niĩ harĩ nĩ kũmũteithia kũhingũkĩra. Angĩrema, mũmenye ũrĩa mũkũmũtwara thibitarĩ. Yeah. Aigua, Kamonde? Ndaigua. Ndenda warie na rĩrĩ mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria thaa ici, na no ũkorwo nĩ araigua ena rĩciria ta rĩu, o ũguo Kamonde arĩirio nĩ mũndũ rĩ, no korwo he mũndũ tũngĩarĩria thaa ici, tũkorwo nĩ ithuĩ twacenjia na twagarũra rĩciria rĩake, o kũmũmĩrĩria tu kana kũmũtara ta mũtarani. Niĩ ingĩũka haha kwĩra mũndũ wothe wĩna thĩna wa meciria kana ũndũ wothe ũrathiĩ through, towe wiki ũragerera ruo, wĩtĩkĩre kuma na kwaria, tondũ the more waria, thĩna waku wathirĩra hau. The more mũndũ erutĩra kuma na kwaria, and especially men, niĩ ndĩraria ũhoro wa athuri na anake, nĩ tondũ atumia nĩ tũcemanagia mũno, nĩ tũkoragwo na tũkurubu tũcemanagia na mũtumia athiĩ, twacemania nĩ tũkuga niĩ ndiraire toro, njũrirwo nĩ toro thaa cigana ũguo, kana kaũndũ ta kau, nĩ ndirĩ na mbia, mũkahothana ũguo. Athuri matiaragia. Koguo niĩ njũkĩte haha kwĩra andũ maumĩre meyarie, na andũ arĩa menao matige kũmajudge na kũmatua weak, we ndũĩ kwĩyũmĩrĩria, kana rĩngĩ watua kũnjĩra ndĩna thĩna, ngakwĩra rĩu we wakarĩndĩ harĩ ũndũ ũyũ, ĩ, niĩ ingĩkwĩra marĩa ndĩnamo ũguo nĩ ũru, tondũ nĩ wa stop mũndũ ũcio kwĩrutũrũra. Nĩ ndahũthia thĩna waku. Wahũria thĩna, wamũhũthĩria thĩna na kuonania wakwa nĩguo mũritũ gũkĩra waku. So they are weak. No maũndũ matihanaine. Kĩrĩa kĩngĩkũraga tikĩo kĩngĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. So rĩrĩa mũndũ aumĩra akwĩra ena kaũndũ, mũnyite guoko, ndũkamũtiganĩrie, mũrore kaingĩ, na ndũkae kwaria ndeto kũgossip na kũu ng'ani aranjĩraga, tondũ the moment aigua na kũu ũndũ ũcio nĩ akuaga nginya mũno na ũritũ mũno, tondũ atuaga nĩ kũ betrayal a betrayal. Ĩĩ. Tuna ndagĩka ta 5 gwĩtigarĩtie ciĩhande thaa 6. Na nĩ njũĩ nĩwathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, nginya andũ rĩngĩ maragerera maũndũ ta macio, kana mũndũ wĩ bamĩrĩ-inĩ, mena mũndũ ta mũrwaru wĩ bamĩrĩ-inĩ, maraigua no mende makorwo makĩmũtwara rĩngĩ psychology, kwĩ psychology atarwo nĩ ũndũ wa meciria macio. Rĩo twambe tũhe namba yaku, tũrĩkĩrie ndagĩka ici 5 itigarĩte. Okay. Mũndũ angĩnyenda no angore Facebook, njĩĩtaga Kate Njoroge. Kate Njoroge. Kate Njoroge the psychologist. Namba ya thimũ, namba ĩrĩa ndĩnayo thaa ici, ĩyo ndĩrakorire nĩ 0724 999935. 0724 999935. Na no request andũ matikahũthĩre namba ĩyo thaa ici, tondũ ĩkwanjia kũrĩra. Oh, matikahũthĩre kũhũra. Mahũrĩre thutha wa ti kĩndũ ta ithaa rĩmwe. Onda kwambiria kũmĩjamu. Jamu. Karũgano kau gatiguĩkaga gũkũ. No ũmĩhoririe, no wĩkĩrire silent. Nĩ wacio. No wĩkĩrire silent. Mahũrĩre kĩndũ kwanjĩrĩria kĩndũ thaa kenda-inĩ hau. 07 24 99 9935. Ndagĩtarĩ, tondũ nĩ kuma ũrauma rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo stigma. Stigma nĩ kĩ kũrĩ suicide? Stigma nĩ kaũndũ keho konanagia atĩ we nĩ ta ũsidelinĩtwo. Stigma nĩ ta kũnyararwo, nĩ ta kũnyararĩka. Wona stigma nĩ ũndũ ũkuĩte, nĩ kĩmũrigo wĩna kĩo, ta kĩhiga wĩkuĩire, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũkuoera. Stigma wonanagĩrĩrio harĩa atĩ ũcio rĩu kwao nĩ ndĩra cia kwĩyũraga, mũkaigwo nĩ tarĩ a community ĩtangĩenda kũmenya. Rĩu andũ acio makoragwo menyararĩte, makenyarara na makanyararwo nĩ andũ a itũra, andũ a itũra kana community ĩkamũtu. Ĩyo nĩyo stigma. Yani mũkinyaga handũ we ndũngĩhota kwĩyarĩrĩria handũ, tondũ already meciria maku nĩ marakwĩra, hai, niĩ ndingĩhota kuga ũndũ wĩiguo. Rĩu stigma ĩyo nĩyo ĩtũmaga ndikae kumĩra, tondũ wona ndauga ndĩ mũrwaru, andũ othe nĩ mekwanjĩrĩria gwĩka atĩa? Andũ othe mekuga ndĩ weak, kana niĩ ndiũĩ kwĩyũmĩrĩria, kana ndingĩhota gũ pull through mũtũrĩre-inĩ. Na stigma nĩ njĩra nene mũno, tondũ ĩthiaga kũndũ guothe. Nĩ ũkoraga nĩ ũtuĩkire reject, ĩkoraga ĩkĩũndũ kĩnene mũno, ũgatuĩka nĩ ũra rejectwo nĩ andũ aingĩ. Rejection nĩ njũru mũno, tondũ nĩ ĩtũmaga rĩu ũkorwo wĩ stigmatized mũno makĩria. Maũndũ ta macio nĩmo matũmaga mũndũ aremwo nĩ kumĩra, nĩ ũndũ wa stigma ĩyo, ndũkamenyeke, nĩ kwaga kũmenyekana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Hena andũ makoragwo survivors mekuo? Mekuo. Niĩ nĩ my first encounter ndacemanirie na mũndũ wa deportĩtwo kuma mũrĩmo, mũthuri wa mĩaka 53. Na mũthuri ũcio ndamũkorire handũ rehab, and I'm so grateful nĩ atũraga muoyo, atũraga njaragĩria nginya ũmũthĩ. Akĩnjĩra athire mũrĩmo ena mĩaka 24 na deportwo ena mĩaka 53, mwarimu watongoragia one of the best schools in the US. Mahĩtia marĩa ekĩte nĩ gũkorwo ndarenewĩte passport yake magĩthi mathako kũndũ eciragia nĩ itũra tu rĩa US gwĩtagwo Mexico, kũrĩa maumĩte cukuru. Nĩ arũgamĩrĩire macukuru merĩ, mathi gũtwara ciana mathako magĩthiĩ na kũu Mexico rĩ, akĩrealize atĩ ndangĩakĩrire boda tondũ we ti mu nĩ mu Africa. Mũndũ ũcio anyitĩirwo hau na akĩigĩrĩrwo nĩ onwo na drugs. The next minute wa karĩndĩ mũndũ ũcio acokirio Kenya. Arĩ At ndege. 53, arĩ na taritari na indo ciothe, ndacokire gwake. Na ciringi ona ĩmwe, anything. A life was wiped. It's like flashing a life out. Mĩaka ĩyo yothe mũrĩmo nĩkuo wĩkĩire investments ciaku, wĩna family, wĩna biacara, wĩna maũndũ ma, na nĩ wĩ Gĩkũyũ ũrĩa tũhana, tũtikaraga thĩ. Ndakwĩra acokirie ũguo. Acoka acoka kũ? Kenya. Kenya kũ? Kũrĩ andũ ao. Arĩ kũ? Nĩ mathire na mbere. Aroka akĩaragia gĩthũngũ gĩtaraiguĩka. Mũtũrĩre wacenjia acoka gĩcagi. Onire kaba akuĩte. Akĩnyua ndawa. Anyua ndawa nĩ gĩcagi na andũ arĩa angĩ me gũkũ taũni rĩ. Anyua ndawa acokire nĩguo acokire akĩigua thuthanga wa thikũ cigana tondũ athire akĩmĩnyua endaga o ehere. Hau nĩho twacemanĩirie nake. Akĩhe rũgano rũu. Ũkona onawe rĩ, ona ngoro nĩwe rĩ. Ũguo noguo hihi ona niĩ ingĩekire tondũ ndirĩ na mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ ndatu rĩu mũico wakwa nĩ wakinya. Na nĩerwo ndũkanakinyange US rĩngĩ. Na kũu nĩkuo ĩ mũtũrĩre wake. Maũndũ ta macio. That is one survivor. Another one is a very very personal close person. No kesi ya mũndũ ũyũ personal wakwa rĩ, anyuire ndawa nĩ ũndũ wa maũndũ iteciragia atĩ no akorwo nĩ arĩ mũrwaru. Macio ngugaga mental illness. Kana kũrũgarũga gwĩka atĩa. Gagakinya handũ. Akinya rĩu ũguo ngũkwĩraga akinya adolescent na young adult nĩ kũbicana. Ona wamwĩra eke ũndũ ndangĩka. Nĩ haro. Ndaumaga nja ngaigua nĩ marũire na kũu nja. Tondũ nĩ erwo atĩ anjĩrire ndendaga kũigua rĩtwa mũndũ aramwĩra si unisonge. Si rĩtwa si. Mbere ya sentence kwĩrwo si. Kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũirĩtu. Kwambia. Bara arũa. No rĩu rĩ arũa na arũme maramũhũra na ndaramenya kana nĩ mũrwaru. Nĩ rĩrĩa twathire thibitarĩ nĩguo twa realize it is mental illness na arĩ korwo nĩ muokire kana gaka ge kanini. Gatũire na mũrimũ ũrĩkũ? Nĩkĩo ngugaga mĩrimũ ĩno nĩ mĩingĩ mũno na arĩ korwo no ĩrorwo. Gatũra na mũrimũ ũyũ gakinya haha ona niĩ gũtirĩ mũndũ ũraelewa nĩkĩ niĩ nyue ndawa njĩke atĩa? Thonge. Ĩĩ thonge. Acio no nĩ njĩraga Ngai nĩ wega nĩ matũire muoyo. So mũndũ agĩgĩa itua rĩu akoragwo akĩona society gũtirĩ mũndũ ũramũ understand. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwa. Ĩĩ arenda kweherera kĩũndũ gĩkĩ gĩtaraereweka. The invisible pain. Kĩu nĩkĩo arenda kweherera. No ti atĩ nĩ akue. Topic ya suicide nĩ nene mũno. Tũtingĩmĩrĩkia na mũthenya ũmwe. Nĩguo. Na Tuesday roka no tukagwita. Twina nginya cira ciurĩtio haha hena andũ marauga they have depression. They want you to advise them what to do. Yes, yes. Hena andũ marauga haha mimi napitia mambo mingi nasikia nimefika mwisho. Nahitaji mtu naweza ongelesha. Nacio nĩ tũkũheana namba yaku nĩguo mũndũ akwarĩrie. Rĩngĩ wauma haha rĩ mũndũ arĩrie mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Tũcoke next Tuesday Ngai ateithia rĩ tũcemanie no haha mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Tũhe namba yaku ndagĩtarĩ. Namba yakwa njugire nĩ 0724 999935. Thank you. Asante sana. Asante sana. Etagwo Kate Njoroge. Kate Njoroge nĩ psychologist na no mũtarani na mũno mũno akohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ meciria. Kĩũria gĩaku ĩkorwo wĩna kĩo kanyũra igua no wende kũmwarĩria. Mwarie na namba ĩyo na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka na mũno mũno ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twahukia kaimana maũndũ megiĩ kwĩruta muoyo na onawe rĩngĩ ũkoretwo wĩ victim ũngĩaria ndagĩtarĩ ũcio nĩ tũĩ nĩ ũgũteithĩka. Thaa thita nĩrĩkĩtie kwĩhanda na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa atongoria a kĩndini kaunti-inĩ ĩyo marenda President William Ruto kũgathĩka mĩtaratara mĩkindĩrĩku ya kũhũrana na ungumania. Oho ningĩ nĩmatũgĩrĩtie President nĩ kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ mũtugo ũrĩa mbunge makoretwo naguo wa kwamũkĩra mahaki nĩguo kũhĩtũkia ndereti cia mbunge. Meranĩire kũnyita thirikari mbaru nĩguo kũhukia ungumania ũrĩa ũgũmĩire honge nyingĩ cia thirikari. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ President William Ruto nĩonanĩtie ũcamba wake thutha wa kwarĩrĩria ndeto ya ungumania mbere ya ambunge na kũmahe mĩkana igũrũ wa ndeto ĩgiĩ ungumania, makiuga atĩ ungumania nĩũhutĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene na nĩwagĩrĩire kũninwo o ta ũrĩa kwahoteka. Kama viongozi wa kidini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliyoitoa jana, tena mahala maalumu ambapo kwamba ni mbele ya wabunge, suala hili la ufisadi. Suala la ufisadi ni donda sugu katika nchi yetu ya Kenya, na kwa kuwa amezungumza mbele ya uso wao Mheshimiwa Rais, kwa sababu umejitolea, usiogope chochote. Wewe ukilifanya hivyo, basi raia watakuwa na imani na wewe, na wewe kuwa na Wakenya. Ufisadi lazima iangamizwe Kenya kwa kupitia kwa mikakati mizuri ambayo Kenya lazima iseti. Nĩmongereire kuga atĩ marĩ ta akenya marĩ tayarĩ kũnyita mbaru thirikari harĩ kũhũrana na ngukumio, no magathiĩ na mbere kũũria honge cia thirikari iria ihetwo wĩra wa kũhũrana na ungumania iheo mahinya nĩguo ihote kũruta wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo no tũngĩhoya honge iria cirahũrana na ungumania ciheo mahinya makĩria nĩguo ihote kũhũrana na ungumania kaimana. Kenyans nĩ makoretwo me ready mũno ya kũrũa na mbara, no kĩrĩa kĩagĩte nĩ blessing mwena wa thirikari. Ici thirikari, institution cia thirikari nĩ ma nĩ kwĩna corruption. Kĩrĩa ingiuga Kenyans rĩ, twĩ tayarĩ kũrũa, no he handũ tũhĩngĩcĩkaga. Hau kabere-inĩ rĩ, he mũswada watwarĩtwo mbunge wetagwo Whistleblower Protection Bill. Nginya ũmũthĩ ũyũ nyamũ tũtimenyaga ĩthiaga kũ, tondũ nĩ tuonaga maũndũ maingĩ gũkũ kĩ-ground, no twatua kuga nĩ kuoya hatua rĩ, mwena-inĩ witũ wa ũgitĩri rĩ, wĩha? Nĩ mbara ĩno ya ungumithania nĩ tũraragio na kanua no. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa aikarĩ a itũũra rĩa FTC kũrĩa wodi-inĩ ya Gatimu Njororoko nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara iria ituĩkanĩire itũũra-inĩ rĩu. Moigĩte barabara nyingĩ itiragereka rĩu makĩenda ithondekwo nĩguo kũhũthia mĩgendere yao ta ũrĩa Patrice Mbiri aratũmenyithia. Tũrahoya Joshua Irũngũ na Wacuka macoke igoti-inĩ mũhaka harĩa wagĩrĩire wa Laikipia ũgĩte atĩa ũkinye ho tarĩ tũngĩrathondekera barabara irĩkũ. Maihũirwo nĩ matũkũya na marakara maingĩ ma thutha wa kwĩyumĩria kwenja mĩtaro ya gũita maĩ marĩa makoretwo makĩmagia na njĩra ya kwaraha na gũthũkia barabara iria mahũthagĩra cia kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na iria cithũkangĩte na gũkorwo ciende inĩ ya Gatimu. Ũũ nĩguo matarĩirie. Ndoyaga thimũ, ndekaga atĩa? MCA ũcio ndoyaga thimũ. Gũkũ makiuga atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Nyandarua na mũjumbe wao gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩrĩ rĩoywo, kũrĩa rĩu morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Patricia hamwe na mũjumbe wa wodi ĩno kũmatangĩkĩra hatarĩ kũmaherĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mathiĩte na mbere gũthĩnĩka mũno rĩrĩa mararuta magetha mao mĩgũnda-inĩ gũtwara thoko mĩciĩ-inĩ ya Olkalau na Nyahururu. Koguo ithuĩ tũrahoya thirikari nene ĩingĩrĩre yũke ĩkĩre mũhaka Nyandarua West tũcoke thĩinĩ wa Laikipia. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ no ũthiĩte na mbere gũcakaya na gũkaya nĩ wagua wa kũgerera kana kũgeria magetha mao gũtwara thoko, no ihinda-inĩ rĩrĩ nayo Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7. Njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na twĩna mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ Gĩkũyũ. Ĩũĩ wĩtambũrũkia mũthuri. Ũyũ na Irongo Makungu wa Ngũgĩ, mwethaga mbarĩ ya thũ nyũmba ya kĩbinge, mũigua nethaga mbarĩ ya wariũa nĩguo kuma kũrĩa gĩthembe, na ndĩ mũthuri wa maina maina marĩa ma ngotho nĩguo. Rĩu ndiagĩũka o rĩngĩ baba. Rĩu ũrandigire na henũa ĩ, tondũ ndũratigire wanjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wa matathi nini rĩ, nĩ aruithio ũgĩ. Nĩho ũranjĩraga atĩ Njũgũna atĩ tũmũthathaũrĩre. Ĩ, ũmũthathaũre ndakauga atĩrĩrĩ, auge athuri nĩ matũte. Njũgũna nĩ wake. Egwĩra karwĩmbo atĩrĩrĩ, karwĩmbo athuri nĩ matũte, na ũyũ waruĩte hĩndĩ ĩngĩ acoka kũrue matathi. Athuri acio ũguo monaga marĩ erĩ karwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna rĩ, athuri acio mũno mũno ta Njũgũna, njuge nĩ wa kĩama ĩ. Njũgũna. Njũgũna ngwĩciria ona arĩ ndegwa. Ĩ, ndikũmũigĩrĩra managĩ, no nĩ nguona ta tarĩ mũndũ ũthiaga harĩ athuri. Ndiguĩte ĩ, no nĩ tũgwetha ũira. Nake mũndũ ũgwĩtwo karĩmbũ nĩ athiaga harĩ athuri. Athathaũragĩra mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna ndeto ĩ. Nĩguo. Ngaigua nĩ mũndũ ũcemaga thingira, mũndũ ũhĩaga mbara. Kwanja manjakaga tondũ matonyaga Bibilia ĩ. Ona tiga Bibilia, ũhoro wa kĩrĩra rĩ, nĩ aingĩraga, nĩ okaga mũno mũtugo-inĩ witũ wa Ũgĩkũyũ, nĩ athathaũraga ciugo imwe akangenia. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna akĩrigwo athuri rĩ, irua rĩtithiraga arũme-inĩ. Acha. Aca, to tuga rĩa arũme nĩ kũrua, rĩaka nĩ kũhetũrwo. Nĩguo. Na rĩakinyaga ha Ĩ hau. No rĩa arũme rĩtũraga rĩruagwo, tondũ kũrua ti kũrua mwĩrĩ. Abana. Aca, kũrua mwĩrĩ nĩ kũrĩ kũrua nyama ya gĩrima. Nĩguo. No mwĩrĩ nĩ hakiri, no nginya hakiri ona tũragio atĩrĩrĩ tene nĩ anake arĩa akũrũ, warua ta nyũkwa akahata thoguo. Yũkeni. Ningĩ warua nĩkĩ, warua hakiri kana warua mwĩrĩ? Irio icio ciothe woragio hĩndĩ ĩyo wĩ kiumĩri, nĩgetha ũtheũke, ndũkaigage atĩ tondũ wĩ mũruanga atĩa. Rĩu rĩ, kũruithio hakiri gũtũra ũruithagio, ũgathomera kĩrĩa ũtathomaga, ona hata ona ũguo kĩrĩa ũkũrua. Nĩguo. Okorwo ũrenda gũthomera wakiri na wĩ mũtangathia, kĩrĩa ũkũrua. Okorwo mwarimu ena gũtuĩka ndagĩtarĩ kana makanika, kĩrĩa ũkũrua. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ wa matathi rĩ, hena kũbundithio mĩtĩ ũrĩa yaragĩrwo ya cira, ũrĩa mũtĩ wa mbere ũgũithagio. Nĩ kũigua ũcio nĩ mũtĩ. Oneho ũrĩa wa kerĩ ũgũithagio, ũrĩa yaragio nĩ mĩtĩ ũmona ndegũkĩria mĩtĩ 3, nĩgetha ũrĩa ũngĩ nake agĩũke, tondũ athuri aya matiimaga karinga-inĩ kana mũmbũ-inĩ kana mũrurĩ-inĩ kana mũnderendu-inĩ. Nĩguo. Mĩtĩ ĩrĩa yaciragĩrwo nĩyo matiimaga ha hau. Rĩu aya marĩkia rĩ, o mokĩre mathiĩ gũkĩ angĩ okorwo igoti rĩa Gĩkũyũ. Rĩu mĩtĩ ĩno yaragĩrwo hau, o mũna mĩtĩ yake rĩ, he mũthuri wa matathi waraga mĩtĩ nĩgetha kũmenyeke makinya nĩ makirĩti ma cira ũcio nĩ 3. Nĩguo. Na mũira wake nĩ ng'ania, na mĩtĩ ĩno o wacirwo mũtĩ ũkeherio, koguo ndũngĩcokera, na wacokera nĩ ngoima. Rĩu kĩrĩra gĩkĩ kĩahithanio gĩkonjanio, tondũ aingĩ matikĩũĩ rĩ, nĩkĩo gĩtagwo matathi. Matathi maya rĩ, mũthuri athiaga namo angĩakorire mbara ĩkĩrwo nĩ arũme rĩ, amarekie gatagatĩ nĩ amageka mũrothũrwo nĩ matathi ma athuri, tondũ waheo nĩ athuri akũrũ gũkĩra na marĩ kaũndũ mekuona tatha, na ningĩ me kaũndũ marongorio nĩ athuri, kaũndũ itangĩkiugĩra haha, na me kaũndũ mekwo atĩ ũngĩkaga kwaria ma, ũgĩkaria mũhũtĩko, ũgĩkaria na njino, ũgĩkaria na ũrimũ kana na mũhahĩ, ũrathũrwo nĩ matathi maya. Rĩu matathi mao matigũtũra, no waneo na magwatithania na mũthĩgi, mũthĩgi ũyũ arĩ naguo, no matathi waneo wohithanio namo nĩgetha ndũkanakĩrie kĩ. Rĩu ningĩ ũngĩgatũrithia gĩthaka, ndũgakiria gĩtha harĩa ikinya rĩrĩ. Ningĩ ndũkambũra cira mwatuĩra mũndũ ng'ania, toguo gĩkũ gĩatuagĩra mũndũ nĩ egũitwo kana nĩ egũcinwo rĩngĩ nĩ mũici, ũcoke ũthiĩ ũkere andũ ake korwo nĩ wanyu ũkũrũ wa ndundu ya matathi nĩ wigathirio nĩkĩ ũraruta ngoima ĩrĩkũ ĩno, tondũ he makinya marĩa ũkinyithio na wĩrwo ũngĩkaria ũhana nyũkwa, ũngĩkaiheana ũhana mwarĩ wa nyũkwa, ũngĩkaruta ndeto cia thuri haha ũhana mũkaguo. Waigua warumithanio na andũ aigana nothe nĩ aka. Koguo maũndũ maya wageragio juu chini nĩ mũthuri mũkũrũ ũtuĩte maciara, ũtaraiga mathugumo haha agatwara harĩa. Nĩguo. Nĩgetha Ũthũre mumwe ũranyuithio nĩ mũthee ũtena matakanua. Nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nditimũrano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ĩ hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩ mekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika na kũingĩra knockout stage? But Stanley Mwandi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Orgam. Orgam turns left, fires home! Kenya lead! Kũmenya maingĩ megiĩ CHAN 2024, nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi, ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waithabethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nama nama ũrĩ hau ũtoĩ kũrĩa ũkaruta wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Rĩu rekia rũthĩ ya njeki, amu Sivana College ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya gũkũnyitithania na wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no ũkĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha, amu tigiti nĩwe ũrakũrĩhĩra, bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Sivana College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Sivana College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza third floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building first floor. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu, na gũkũ kwa Equity Bank tũrauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimũ, supplier wa indo, agent wa Equity Bank, oro ũndũ ũmwe na mbaca wa thukuru, nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Shũa Shũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Jehova roiga niĩ ndĩ Ngai we ũiru, ngakinyĩria ciana wĩhia wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, arĩa manyenda na makaigua uge wakwa. Narĩ korwo Ngai wanginyĩria Gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga ĩ, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe. Ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ndũrĩ ũndũ kũremaga. Nĩndakwĩhoka, nĩndakwĩhoka. Ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga, ngumo ya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene, mathomo na mbeca ciage ũteithio rĩngĩ, nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha, rĩrĩa ngoragia wainũre njanyume, ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici, ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ngũhoya ihoya ta rĩrĩa rĩa Daudi, ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ, ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire. Mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa ĩ, nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Ngai mwene, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Ngai, ndahoya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkĩrĩria wega. Etagwo Shiroan, rwĩmbo rwĩtagwo Ndahoya. Na Shiroan, by the way, no muone every Sunday mena DJ Covenant thĩinĩ wa ithaa rĩa Rumuka kũrĩa Inoro TV, sindio? Ah, rwĩmbo rũu nĩ rũrangenia mũno. Beautiful song. Na hau harĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmenyo wakwa ũkari atĩ ngumo ya rĩtwa rĩakwa ona rĩngĩ kaga kĩene, hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo na mbeca ikaga ũteithio rĩngĩ, Ngai agatigĩrĩra nĩ twarĩkia wega. Ĩĩ, mũndũ ndamenyekanaga mĩaka Very yothe. true. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkaga tũkareplace, tũgathiĩ tũthiĩ hĩndĩ ĩyo, ona hĩndĩ ĩyo marĩtwa maitũ makaga kĩene, rĩrĩa gũkoragio kamonde ũcio arĩ ũrĩkũ, rĩrĩa gũkoragio wakarĩndĩ ũcio arĩ ũrĩkũ, Ngai akareka tũrĩkie wega. Nginya Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ rĩ, Ĩĩ. arauga onake ihoya rĩu norĩo arahoya. Ithe tiguo? Wow. Yes. Na mwĩtagwo Panuel Wainaina Karatina University, asante sana. Anu Wagakere Rũnda, thengio mũno. Mũnjiristi original wa Subukia, asante, asante sana. Ageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet. Nĩ ndageithĩka na nake ndakangeithie, nake ndakangeithie, ona niĩ ndikageithio nĩ athuri. Ĩ augire atĩ ira niĩ ndakangeithie, augire atĩa? Ũndũ ũcio ndaira ngĩwĩciria mũno, ndagĩtarĩ, na ndĩrerirwo ena indo. Ithuĩ tũranjĩrire na indo wega, tũranjĩrire na indo wega, coke uge ndikamũgeithia nake ndakangeithie. Ithe ndwamwĩrire ithe wakarĩndĩ nĩ ngwendete tondũ rĩrĩ we nĩ wendete kũni connect. Me, I'm a truthful man. I'm a truthful woman. Ĩĩ, na ũraugĩte nĩ ũkũnyitithania nake. Arauga atĩa? We ndauga ndekwenda kũtwarĩrwo arũme, nake ndakageithia arũme, tigane nani. Charles Wangasa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo Mũrang'a. Ĩĩ. Arauga good afternoon, sister in Christ wa Karĩndĩ. Ĩĩ, atĩ Ai, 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 ai. Hau ndikũigua. Hĩ, tathoma atĩ. Good afternoon, sister in Christ wa Karĩndĩ. Andĩka rĩngĩ, mũndũ wa Ngai. Na Kamonde. Brother in Christ nĩ sawa. No wageithio, eh? Hau ya sister in Christ rĩ. Wageithio nĩ Ciro wa Zima. Nĩ ndageithĩka. Arauga onake arahoya akarĩkia wega. Ma Ngai. Ithika sana Shiro wazima. Amepotea sana huyo mrembo wetu. Ndakũrora wa Panuel Wainaina. Nĩ wanjĩra mũndũ ũgwĩtwo Esther Duda gĩcokire ndagĩtigire gũtuĩka Robot. Robot ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ, ndarakĩnjĩra ngũgeithie sana. Arauga nĩ aramicĩte kwandĩka rĩu, na andĩka pio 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 ningĩ ũtuĩke robot. Ngeithĩria bundi wa nguo wĩtagwo wa Mũkuha e Gĩthumo, anagĩrĩria Inoro FM nginya njeci ya nduthi ya hau hake makaigua. Etagwo Steve Touch, kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo Kandara. Asante sana, Steve Touch. Na tũgeithanĩrie Kandara na njĩra njega. Ndwakĩgeithio nĩ MC wa Rũgongo audition. Ndamuona. Nĩ ũkuonete Jason, ah? Nĩ nguonete Jason na Mr Man na marauga ha my lovely sister wa Karende, ona Maiko Ngari maranjĩra me gũkũ. Thank you. Yes, ona Olivia Kefasa. Ĩĩ, nĩ ngũkwĩrĩte nĩ wageithio nĩ Recho Njenga, kana nĩwe ũkũnjĩrĩte? Ndamwona handũ Wanyũike wa Njiko, Olivia Kefas, asante sana. Acio nĩ amwe arĩa me mĩtambo-inĩ. Mwĩtagwo Esther Du Mũthii, Mũthii onake arĩ o gũkũ. Ona Njũkĩ Charles nĩ makũgeithia mũno. Ona Banis aranjĩra, "Good afternoon, you people make my day smart na mnisalimie kwa redio mimi." Anaitwa Welcome. Oh, Banis. sorry. Etagwo? Ate Banis. Etagwo Banis, eh? Ĩĩ. Banis asalimike sana na Wakamano wa Kirere. Ĩĩ. Onake nĩ ageithĩke mũno. Ũngĩona Nikki Honest mũgeithie mũno. Ĩĩ, ageithĩke sana. He's our great great fan. Ĩĩ. Mwĩtagwo Julia Wothaya nĩ ageithĩke sana. Yes. Tũmendete mũno. Oh, yes, ona Josia Njoroge othe mageithĩke sana. Thaa 6, mũthikĩrĩria, ĩna ndagĩka 28. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgũkũnengera ndagĩka 10 peke yake, ndagĩka 10 ũguo nĩguo tuonorie kĩondo kĩa Rembesha Maisha. Nĩ ũkwenda mbeca, nĩ ũkwenda ciringi 10,000, ndũgerie mũnyaka waku kwa Rembesha Maisha. Na nĩguo wĩingĩre mwena ũcio, ũndũ mũhũthũ mũno, oya thimũ yaku ũhũre namba ĩno: Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ũrũmĩrĩre mũtaratara harĩa ũrĩtĩrio pini, no horĩre nguo ciringi 100 cia gũkuonia nĩ waingĩra draw-inĩ. Na ũririkane gĩthĩ no gĩkuĩre meciria, ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Nayo Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie nĩ ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Njoke mũthikĩrĩria, Nĩkĩ wakarĩte rĩmwe ũndoraga nginya ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ wona? Ndorire. Njoke ngũtware kũrĩa kwa we go, njokere ũndũ ũcio rĩngĩ, ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Hihi wĩhokeire au andũ arĩa wendete? Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokeire wa gũgũkuĩra indo ciaku? Nũ ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Wigo rĩu tũrakũrehera njĩra njega thũri mena ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wigo. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. We go, let's go. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Ĩ. Nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Mwĩhaki wa Kamau. Nĩ ndageithĩka sana. Mheshimiwa Mwĩhaki wa Kamau nĩ former MCA wa Gaturi kũrĩa Murang'a County. Aranjĩra nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Mena tatawe wĩtagwo Masengara wa Evergreen Uniform kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45 Progressive. Manĩrĩirie Inoro hau kisasa. Twageithĩka sana. Suzi aroria hamunisalimi. Nĩ twakũgeithia Suzi, geithĩka sana, na Kadori Best onake ageithĩke sana. Thaa 6, mũthikĩrĩria, ĩna nuthu na ĩhandĩte wega ka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Arata akwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, ĩ kana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian, nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Ĩ Kevo okire na swimming costume, atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo e sawa. Na kwa Mother Hen tamenya okire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya. Mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar? Wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie, ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri gwa Talent Bridge Careers. Nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 633 5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke, na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Uso wako Yesu nautafuta mimi, nielekee kwa wingi wa rehema zako. Wema wako Bwana nautamani milele, nikumbatie. Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Nitamuona lini hanipigani, aye nimuoneshe adui wanizungukavyo. Nina kiu cha Mungu wangu aliye hai, wokovu wangu Baba anisimamie. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama simama na mimi. Dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama. Nuru yako inawaangazia kweli wanaoishi hemani mwa Mungu Mwenyezi. Heri yeye apandaye fadhili za Bwana na kutafuta uso wa Bwana siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Tangu mwanzo nimekutegemea wewe, uniongoze safari ni ya ukombozi. Pole pole nifikishe kwa raha ya milele, niishi nawe katika utukufu wako. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Asante sana kwa yeno itagwo ya St Francis Kenze Catholic Choir mutomo na nä rwämbo very nice eh? Sana. Nä rwake ni akristiano aingä må no agatoreki nä twendaga gå ikara tå kä må ikagä ria moja moja hivo nĩguo tũkamũkumia Yesu Kristo na ũnene wa Yesu ũgoka tũgacoka tũkeita agendia mwĩhoko. Ũgacokia atĩa? Together in prayer. Ĩ, uga na Gĩkũyũ amwe mahoya-inĩ. Ĩ. Na gĩthũngũ twĩranaga pilgrims of hope. Hope, tũgacokia. Together in prayer. Ĩyo yugagwo rĩ? Nĩ o mwaka o mwaka wa gatoreki rĩ, nĩ ũkoragwo na theme Oh. yaguo. Oh, rĩu mwaka ũyũ tũrauga ũguo ya last time tondũ wakĩrĩ o kuo. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre rĩrĩ. Ĩ. Mheshimiwa Michael Makarena. Michael Makarena. Namjua? Na nĩ ũrahĩtĩirie mũno tondũ wanjĩrire mwarĩ nake na ndwanjĩtire. Arĩ nake. Na mũthuri ũcio na tũkari tũingĩ na no andeithi na kamwe. Rĩakwĩra ũcerage naniĩ kamonde na ndũiguaga. We wanjĩrire atĩa? Wanjĩrire nĩ anjũragĩrĩria. Yes. Makarena. Makarena Nĩoragĩrĩria Na mũndũ- Kamonde. na mũndũ ũkũmuona amwĩre Makarena nĩ ageithio nĩ wa Karĩndĩ Na Kamonde. Na Kamonde. Ĩĩ. Ndiragũtigĩrĩra Ĩĩ. nĩ ageithio nĩ wa Karĩndĩ Ĩĩ. na Kamonde. Atĩ nĩ anjethaga. Twarĩ na Makarena, I think last week on Thursday. Agĩtũgũrĩra ranji. Uga, uga, ranji. Tũkĩrĩ na tũkĩnyotoka wega tuge ũguo. Na tũkĩigua mzuri na Angwetaga- agĩtũhe ma story. Waiguire ciba ciakwa ciũĩ atĩa tauga wagwetaga atĩa? Ndaugaga maũndũ maingĩ. Augaga atĩa? Ndarĩ na ũndũ mũnene. Aca, uga ũguo mũnini, uga uga ũcio mũnini. Uga ũcio mũnini. Ah, kuna ile jamaa inaitwa Kamonda iko wapi? Igue ũguo atuĩke mũiganu. Ũcio kĩrĩ mũiganu. Ah, eko unajua jamaa ananifurahisanga sana. Ũngĩmenya atĩa kana nĩ gakari arĩ nako endaga kũndeithia na kamwe? Mimi kwanza nikiingia TikTok niwaone tu hivi mkiwa wawili, mkiwa wewe na Kamonda, nasikianga mzuri sana. Kwanza pewa kitu wa Karende. Ũguo anairwo nginya gakwa. Ah, umesema mekunja na nani? Mko na Karombo na huyu Gikonyore. Gikonyore ni nani? Gikonyore unakuanga mrefu wewe. Gikonyore unakula nini? Nataka Ngai. matumbo. Usikule matumbo, unakula matumbo aje ikiwa na mheshimiwa. Aya. Kana mimi ukule pesa ya walemavu bwana. Atĩ wamũgwetera ũhoro wa magũrũ, atĩ wamwĩra Ngai nĩ ekũmũhonia, wamwĩra Ngai amũiguĩre tha amũhonia. Nasema mimi hapana, kama kuna kitu sitakangi ni kuona miguu karibu na mimi. Twĩraga Makarena, njirani hapa niwanunulie lunch, nanunulia lunch na sina miguu, na nyinyi mko na miguu na mwezi mnunulia lunch ya leo mnanunuliwa na mlemavu. Nyoka ndani ya mwili. Augaga hana nyoka tondu ndĩrĩ magũrũ. Ngai ithe Ngai nduone nĩ wakarĩ nĩ watũma thekerere makarĩ. Baba ndũkanagirie njũke gwaku nĩ wakarĩ ndĩ ũmũthĩ. Mimi naitangwa Michael Makarena, nyoka ndani ya mtu. Makarena, Makarena nĩ wakethua sana. Nĩ muga mũrũme. Tuwe twĩ sawa. Tũtie na mantu. Tũtirĩ na mantu. Nĩkũthongi mũrũme. Ĩni. Atĩ nĩkĩ rĩu ũguo? Na wece wece weke ũrĩa wekire last week mũrũme. Ucheze tagwe. Atĩ ucheze tagwe take. Take rĩu. Rĩu nĩ ũthake tawe ucheze takwe. Ah, tagwe. Tagwe. He's a good man. Hau nĩ ndateire opportunity, ndangĩagire kũndengera kĩndũ. Ah. Ĩndũ ĩngĩmuoya Ngwĩre. ũkahũrĩra mwĩ nake. Let me tell you, eh. Makarena nĩatũmire tũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩĩtĩkĩra. Yes. Nĩ kwĩĩtĩkĩra. Ndĩraigua areĩtĩkĩra agatũra kunjeni Nginya mkule pesa, ya mlemavu. kunjeni mkule pesa ya mlemavu bwana. We Mjui inakuanga ũkĩmũthima na ena utamu. indo. Ai, ako na pesa kama mwizi bwana. Ako na pesa. Ai. Wamũthima wega piũ piũ ena mbia piũ. Ako na pesa. Na rĩu wakwĩra ndĩ Ah, ĩndĩ Aniza ĩngĩmuona. wakarende unakulanga miraa. Aya. Mbia hapana sikurangi. Oh, oh, ukiuga oh, uga ma Ah, atenda nilikuwa nataka unanikula fikiri unakulanga nikuleta ile maini maini yenyewe. Ndakureire. Makarena mimi nalima miraa Meru. Aya nĩ arĩmaga Nini, mĩra. eh. Ah, ĩndũ ĩngĩmwacamania ũkamũhe namba yakwa. Ah, mũndũ rĩrĩ mũndũ Kana nake ũtarecokia. ũcio nĩ mwega ndarauga ndarenda arũme. Hapana. Ũcio makarĩra nĩ mwega ndana ndagĩtarĩ ũcio wa Naikuru. Rĩu ndarenda arũme. Ti ndarenda kũgeithio nĩ arũme. Makarĩra nĩ mwega nĩ akũragia kũrĩa ndĩ. Ti ndagĩtarĩ augire Ngai. Amba ũtige gwĩcokia we nawe. Ah, kwanja ndaigua na indo. Angĩkorwo nĩ makarena ũtarĩ na ruo rĩ, atũramba nyoka ndani ya mũtwe. Ĩ nyoka ndĩrĩ magũrũ no ma Ngai mwathani nĩ nyoka ndĩrĩ magũrũ. Kwĩĩtĩkĩra kũngĩ nĩ kwega. Anyway. You have at your disability. Yes. Ũmĩkaga bani na ũrĩa ũhana. Mũndũ ndangĩkũingĩrĩra na ũndũ ũcio. Tondũ wa mbere nyona atĩrĩrĩ. Nĩ we nĩ kwĩenjoy ũraenjoy. Sawa. Atĩ ndingĩenda magũrũ hakuhĩ naniĩ. Hapana. Ũngĩenda magũrũ nĩ ndahara. Ah, mi Mungu akiniuliza siwetaka hii miguu tena. Mimi nakwambia ile mahali miguu kukosa miguu imenipeleka. Ngai makarĩna Ngai. Kwaga magũrũ gwake nĩ kwamũteithia mũno. Auga nĩ kwamũteithia. Ah, mimi hakuna mali singeenda Zambia kukosa miguu. Yeah? Na kuna mali singeenda nikiwa na Tũtimũrehe haha no human. By the way nikumurehe. Tutamuita. Ah, nĩ watũma ndĩcirie. Ĩni angĩgĩũka Nĩguo mũthikĩrĩrie igue story icio tũraria nĩ cia ma. tũmenye kana nĩ ma kana Hapana nĩ gũthũkĩrĩria. simwekelei hapana. Mũrehe haha. Tiga Thursday no rĩ, Thursday no twĩna mũgeni, ĩrĩa ĩngĩ nĩtũkarehe Makarena. Ithe tiguo? Hata kama Ah, tupatie hizo no story. angĩthekia thiĩ na maru ũcio. Ah, ndũngĩiganĩra studio ĩno. Yeah? Ooh, ira kwa twathekire. Ehe. Ndũĩ ndũngĩ imagine mũndũ no make fun of his condition gĩthemba kĩu. Ĩĩ. Tondũ ũyũ ũramũrora ũka imagine oh, aya kwambia Michael Makarena unamuita nani wewe? Ehe. Kunja miro nikununulie miraa. Ĩĩ. Kwanja kunja kwanza nikumbaie lunch. Ĩĩ. Wakalinde na hiyo jamaa mnakuanga naye inaitwa Kamonte. Ĩĩ. Na hiyo gĩkonyore yenyu inakuanga mrefi mrefi. Ĩĩ. Kunjeni niwatoe kwa shinda Ngai bwana. mwathani. Auga no atũrute thĩna-inĩ. Rĩu haha tũrĩ twĩ thĩna. Ui, nĩ ma nĩ mũtongu. Haha auga arĩ twĩ mathĩna-inĩ. No atũrute thĩna-inĩ. Nĩ ma nĩ mũtongu. Nawambia leo mnakula ya Makarena. Ya mũlemavu. Nyoka ndani ya mwĩrĩ hana mũgũ. Makarĩndĩ ndũgathiĩ matu. Aca, ndakwĩra nĩ mwena. Ndũgathiĩ matu-inĩ. We matu-inĩ ũkamonera mbica cawe. Na Wakalende usinone saindi ya hapo bwana. Eh? Aya. No arakũnjari. Kidogo. Rĩu nĩwe ũrerora. Hapo kwaja mũthikĩrĩria tigĩrie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ kamĩtĩ ya EACC kuga ungumania bũrũri-inĩ nĩ wambatĩrĩtie ndaũ ona makĩria. Masenators marenda President William Ruto ekinyie mbere ya bunge kũheana ũira wake wĩgiĩ ciĩko cia ngukumio na ene ndigiri bũrũri-inĩ no mathingatĩtwo mekĩrĩre gũcirũmbũiya. Na mohoro ma ndigiri. Ndiũĩ na mohoro ma ndigiri. No menya ĩyo Kimu rĩ. Kimu ona agĩũka kũhurũka rĩ. Ndiarutire wĩra nake ũrĩa ndabangĩte. Tondũ wendaga atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ ma ndigiri. Rĩu nĩ mokaga magakua ndigiri ĩrĩa ĩroneka ta ĩtarĩ na afya. Magathiĩ makamĩtwara thibitarĩ Naivasha. Ĩĩ nĩ makuĩte yakwa nĩ maikarire na matianjĩkĩgĩra mathabu atĩ nĩ ndĩrabatara kũruta wĩra. O wamĩtema? Aca kĩronda gĩkĩ kĩarĩ haha kĩronda kĩa gĩkĩ ndĩri. gĩtahonaga. Mokire ndarĩ na order ya maĩ nduramu 4. Mokire makĩmĩruta bunda ĩyo ngari-inĩ makĩndigĩra kĩmũgogoteni rami-inĩ kĩna maĩ magĩtwara bunda thibitarĩ. Bunda ĩgĩũka nginya nĩ ĩriganĩirwo gũkururia mũgogoteni. Ĩrona mũgogoteni ĩkora. Matigai mohoro ma bunda. Mandagĩtarĩ mau makuire bunda yakwa magĩthiĩ nayo mweri mũgima ĩkĩandimitwo. Nĩkuo thibitarĩ ya bunda. Yandimitwo rĩ, na mũndũ ndarĩhaga. Ĩkĩandimitwo ĩgĩthiĩ ĩgĩthondekwo kĩronda. Bunda ĩgĩũka nĩ cirĩku-inĩ. Ndĩrenda kũruta wĩra. Ĩrauga atĩ nĩ ĩraheirwo bed rest. Mweri mũgima ma ndiarutire wĩra wa Karĩndĩ. Kimu yagĩrirwo nĩ mandagĩtarĩ mokaga na kĩrori. Mokaga na kĩrori arabu nginya nĩyo yeingĩrire rĩtaranogete nĩ kũruta wĩra na ici ingĩ nĩ kũhũrĩrĩrio ciahũragĩrĩrio cingĩre. Mokaga na kĩrori magakua bunda ĩrĩa ĩroneka either ũkorwo nĩ ũmĩhũrĩte mũno ĩkagĩa ironda, either ũkorwo nĩ ũmĩtemete, either ũkorwo nĩ ĩrwarĩte ĩngĩ kũgũrũ nĩ kunĩku. Makimu magĩku na matiarekire nginya ndamera mũtikĩreke ndware nduramu ici igĩrĩ. Mandigĩire gĩkari hau. Monaga ũmĩrekereirie. Na niĩ ti ndakĩmĩrwarĩtie. Ndamera atĩ nĩ ndĩmĩthecete. Magĩkua mweri mũgima mandiathũkũmire. Magĩthiĩ nayo. Yakomire thibitarĩ mweri? Mweri mũgima. Yarĩ ndwaru. Kĩronda kĩu niĩ nĩ niĩ ndagĩitagĩrĩria tĩri. Bunda kĩronda twagĩitagĩrĩria tĩri. Rĩu ndagĩitagĩrĩria tĩri gĩkoma hanini ngaguthũkia skundi. Ngĩoka ngĩũka rũĩ ngagĩitĩrĩria tĩri ũngĩ tũkaguthũka skundi ĩngĩ. Mandagĩtarĩ twacemanirie nao handũ hetagwo kuma maĩ mahiũ rĩ, ndatwaraga maĩ mabuta ta. Twacemanirie namo mũkawa-inĩ wĩ hau handũ ha burandĩte. Mama arutire bunda itatwarĩte nginya honda ya mbere. Magĩkwĩra atĩa? Makwĩrire atĩa? Atĩ nĩ ndekereirie bunda. Ũngĩmera? Ngĩmera reke ingĩtware skundi. Mama amĩrutire hau makĩndigĩra gĩkari kĩna maĩ. Nĩ ndaingĩrire hau ha bunda ingĩraga haha. Ngĩkururia maĩ mau nginya mabuta ta tondũ mama ingĩagire gũkinya maĩ mau ona nĩ ndararĩra. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka thaa 7 mũthikĩrĩria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, njorua nũũ? Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. He mũthigari ũmwe wĩrĩgĩte gwĩka gĩko gĩkĩmakia andũ mũno. Ngĩkunyĩrwo nĩ kanyoni gakwa karanjĩra atĩ mũthigari ũcio arũgamirie ngari mũthemba wa Nissan Matatu, na rĩrĩa etirie gĩtuĩko gĩkĩaga aingĩrire ngari ĩyo thĩiniĩ, nake ndereba ona ũguo akĩũmbũrithia ngari ĩyo ihenya. Mũthigari ũcio arĩ thĩiniĩ, mũthigari ona ũguo akĩona wega no aitire ndereba. Ndereba nĩ aitwo nĩ mũthigari na ngari ĩrĩ thibindi. Njĩtĩkĩria njarie gĩthũngũ ngũrie atĩrĩrĩ, what do you expect? Ngari no kũrĩa ĩrorire barabara na ĩrathiĩ gũthĩte mũtĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrorirwo nĩ muoyo wake, no andũ arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩyo rĩ nĩ nguraro marahonia oro hamwe na mũthigari ũcio. Mũthigari wa traffic, amba ũige ihaki kando, wambe ũrĩrĩre mĩoyo ya athii, tondũ nĩkĩo thirikari ĩkwĩhokete na ĩgagũtũma barabara ũgitĩra watho, no ti kũnyita itemi rĩa kuongerera wagagu barabara-inĩ citũ. Nĩ waigua we ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Hello. Hello. Ona atĩa? Wĩkũ? Njĩtagwo wa Karĩndĩ twĩna Kamonde. Njĩtagwo wa Karĩndĩ twĩna Kamonde gũkũ nĩ kwa Inooro. Tũracaria mũndũ wĩtagwo Henry. Henry Wandaka. Henry Wandata. Uko wapi Henry wetu? Uko wapi? Mimi niko hapa Nairobi. Huku ni kwa Inoro. Inoro FM. Yes, tumekupigia simu kukuitia shilingi 10,000 iko hapa kutoka kwa Rembesha Maisha. Ndĩ haha Kirinyaga Road. Oh, oh. Nĩaigua Gĩkũyũ. Waigua Gĩkũyũ mũnene. Wĩ ha njũke ũmũthĩ? Wĩ ha ngerere ho tondũ nĩho ngĩgeragĩra. Ndĩ haha Kirinyaga Road. Junction ya Kirinyaga Road na Race Course Road rĩ. Ĩĩ. Hau nĩho njethagĩra twana mũtu. Okay. Ĩĩ. Na nĩ ũkũrikĩte kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ũndũ ũyũ nyingĩrĩte ngarigwo kaĩ nĩkĩ ndarĩaga tene hanini tũnini tũnini. Ĩĩ. Nĩguo kamacini itanyona kayariganĩrwo nĩ. Ũmũthĩ nĩ yagwĩtĩra ciringi ingĩ 10,000 bado. Ĩĩ. Ĩĩ, na no ciaku ona icio. Nĩguo ndakena. Na itithirĩte, thiĩ na mbere na kũgeria. No korwo rũciũ nĩ ũkarĩa 500,000. Mathiĩ gĩkena mũno tondũ nĩguo ndĩ taũni. Ũi ndũkamake Ngai nĩ agũka. Sawa. Amba ũikie ici 10 mũhuko na congratulations Henry Wandata. Okay, mahinda mega na Inoro rĩgĩtũre na mũthereme gũtherema. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Gatũndũ North. Kũrĩa kwa mheshimiwa Kũrũria. Ayayaya, hapo ai, hau hau agweta. Nĩ ũndũ wa kũrũria. One hau agweta. Thank you mama. Sawa, thank you, bye. Asante, bye too. Thank you. Ĩĩ, aiguĩte wega ma. E Kirinyaga Road. Aigua nakena nĩ mheshimiwa wa Kũrũria rĩu hau sasa. Eh. Etagwo Kũrũria Henry augire kwao Wandata. maticagũraga maita merĩ rĩrĩa ndaramaka. Rĩu rũciũ rĩ. Arĩ ona mũndũ ũngĩ tũkanengera ciringi 10,000 kwa Rembesha na itithirĩte. Yes. No irarĩo mbeca Nĩ icio. kĩndũ njiguaga wega ta mũndũ ahũrĩirwo thimũ akoya. Nona mwĩtagwo Njũgũna wa Luthuli, George Muhia, Kandaya wa Kĩnarĩ ciringi 10, Tito wa Cai, Panuel Wainaina. Nĩ amwe a arĩa me gũkũ mũtambo-inĩ. Wow. Nĩ mageithĩke sana. Nĩ wageithio nĩ Mũhĩndĩ Exhauster. Nĩ ndageithĩka sana. Ona ũcio ũrĩ njĩra nguonanie nake. Ĩĩ. Ah, ũcio ũcio no nyende ũnyonanie nake. Nĩ ũndũ wa tũtingĩaga namna. Nĩ wageithio nĩ Masha na Busy B aranjĩra eko ndani. Kanitha wanyu nĩ ũrĩaga nyama ya ngũkũ? Emi nĩ ya mbũkũ? Mbũkũ ca. Mũtirĩaga mbũkũ? Mbũkũ ĩtagĩcokagia ithagumia. Ma. Kamũtathomaga maandĩko. Ndũbatiĩ Nĩ ũrĩa kũrĩa. mbũkũ ĩrĩ cama? Indo icio ciĩ mũgiro. Indo icio ciĩ mũgiro wa karĩndi. Nĩ mũrĩaga mũtirĩaga mbũkũ? Ĩ ngũrwe? Nĩkĩ kĩu ũragwĩta haha? Nginya ngũrwe kanitha wanyu ndũrĩaga? Ndingĩrĩa. Ĩ ngũkũ? Ngũkũ. Ngũkũ ĩtagĩcokagia ithagumia. No nayo nĩ itatũkanu mahĩndĩ. Mahũngũ. Mahũngũ. Icio nĩ njĩtĩkĩrie. Aha. Oh, mahũngũ nĩ maroragwo magũrũ eh? Ĩĩ. Okay. Nĩkĩ kĩngĩ mũtarĩaga? Tũtingĩrĩa mbũkũ. Mbũkũ nĩkĩ? Tũtingĩrĩa ngũrwe. Mbũkũ nĩkĩ ĩtekaga? Cokagia ithagumia na ti njatũkanu mahũngũ. Na mbata kĩengei. Ĩno ya ĩno ĩthiaga ũũ. Ĩno ĩthiaga ũũ ta mũhiki. Ĩyo tũtirĩaga. Nĩkĩ? Tondũ magũrũ mayo ti matũkanu. Ti matũkanu. Ma ng'ombe nĩ matũkanu. Ĩni. Na nĩ icokagia ithagumia. Tondũ ithagumia rĩracenjia na kĩ harĩ nyama ĩrĩa mũrarĩa? Ndiũĩ nĩkĩ Ngai onire ithagumia-inĩ. Ta rĩu niĩ nĩ ingĩrĩagwo. Tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩregete? Ĩni. Gĩkauga atĩa? Ndũkanarĩe kĩndũ gĩothe gĩtatũkanĩte mahũngũ na na gĩticokagia ithagumia ndũkarĩe. Ta rĩu niĩ ona ta rĩu niĩ nĩ ingĩrĩagwo. So mbũkũ tondũ nĩ domestic animal rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũikara nginya ikue? We kwanja ti domestic nĩ inyuĩ mwarehire mũciĩ. Batiĩ gũkũhĩtagwo. Ĩni. Batiĩ gũikara na kũu gĩthaka. Nĩ kũrĩ mbũkũ. Wakati na nĩ wendaga muoyo wa tene na tene. Wega na nĩ ngawona. Ndũngĩwona ũkĩrĩa ngũrwe. Wega na mbũkũ icio ndĩrarĩa wega. Mbũkũ? Ah, Ũkarĩa mbũkũ na ngũrwe? Tondũ ciombirwo nũ? Ciombirwo nĩ Ngai na nĩwe waugire tũtikarĩe. Angĩkorwo ciarĩ njũru ndangĩombire. Mũturi wĩ mwega? Ngai. Ndoka nĩgetha tũingĩre kanitha wa kũrikĩria. Karibu, good to see you. Good to see you too. Thank you. To to kĩrĩa. Toke. To ndigũkĩgeretie gũkũnyitĩrĩra haha kidogo njarĩrie dada ũyũ ĩ. Ũmwĩre atĩa? Aya, kĩarĩ thaa cigana? Nĩ thaa mũgwanja atigia ndagĩka igĩrĩ. Ngai. Ũragiai ũguo. Ũragiai ũguo. Kwanza ndagĩka igĩrĩ atiga. Igua kũhoya gwakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwakwa. gwaku ũnjigue. Honokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue.